Ũkorwo ũkĩbanga. Tugaga atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrebanga ndũgebanga oro ũguo, ũgebanga tũgũikie mbere. Na ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga ngũnenge tũbeca tũnini nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkwandĩka 91 91 55 account name wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 90. Wĩ hau ũguo nĩ ũraigua wĩna thĩna wa kĩmũhuko na no wende tũgũbange. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkwandĩka 91 91 55 account name wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Warĩkia gwĩkĩra okay hatirĩ ũtangaja nĩ ũkũnengera mbeca na ũkorwo wĩna mbeca ciaku. Kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, na kwĩna mũndũ ũngĩ ngũhe ciringi 30,000 tũgĩthiĩ na mbere. Na mbeca nĩ nyingĩ mũno tũkũigĩire gũkũ, iria gũikara ngĩkũneaga ngĩkũneaga ngĩkũneaga. Na ngwĩraga mbeca ti cia mũndũ oro wothe, mbeca nĩ cia mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie mbeca ciĩkuo na nĩ aracibatara, na mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ mbeca nĩ cikũmũikia mbere. Angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie nĩ tũheanaga mbeca, we ndũgetĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano. Wĩ hau na wĩna thĩna, ndoka gũikia mbere na ũngĩrora TV-inĩ yaku nĩ heanĩte mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩra nĩgetha njũke nguhe ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga nĩ tũtĩkĩte atĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarithia nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra na njĩra njega. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, ũthiĩ gwa Kameme TV thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Kameme TV Kenya, ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook wethe Ngũgĩ wa Karanja MCTV, na kũrĩa kũngĩ guothe tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ageni akwa nĩ marĩkĩtie kũingĩra. Na ũmũthĩ chama aratũteng'eria gũtũteng'eria. Ũguo wega. Arĩ wa Gen Z. Ĩĩ ngwĩciria ũmũthĩ kwĩna Gen Z ĩ behind the scene. Na no ndakĩrĩ na ũhoro thiĩ na mbere na gũtwarĩria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, Ngũgĩ wa Karanja MC kũu guothe ũkorwo ũgĩtwarĩria kũu guothe. No ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra guothe tũkorwo tũkĩnyitanĩra ithuothe na njĩra njega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ũgĩtũnyitanĩra hamwe thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Karibuni sana ageni akwa. Ĩĩ, nĩ twakena. Njugaga maita maingĩ being on a Sunday, mũthenya ũyũ nĩ andũ makoragwo me busy. Tondũ ngĩrora maitho maku nĩ me ready, ma ũrĩa ũngĩ me ready, na niĩ nĩ ready tondũ tũtinagĩa na chance ya gũkoma, tondũ andũ aingĩ mũno nĩ makoma. Although ũyũ nĩ mũthii mũno ndakomaga ũyũ. Rĩu niĩ ngũgĩka atĩa? Rĩu ingĩaga kwengea rĩu rĩ. Ũmũkoraga kũrĩa kũrĩa makondo-inĩ? Ĩĩ nĩ handaga makondo. Na ta rĩu ndĩna mbegũ ta mirioni 2. Na ndĩ kũndũ ndĩrenda ndĩ kaũndũ ndĩrenda kũhoya magavana ma Mount Kenya ma make sure nĩ twambĩrĩria gũthĩa maguta tũtige gũcoka kũrĩa maguta matarĩ mega twambĩrĩrie kũrĩa maguta ma ma makondo. Oh, makondo nĩ marĩ maguta. Ke ngũhe rũgano. Maguta mabangagwo na raini. Marĩa best makoragwo me ma mĩtamaiyũ. Nĩũĩ mũtamaiyũ nĩ ũrĩkũ? Olive oil. Virgin olive oil is the best. Kinya gũkĩria Maretwo hakiri. virgin nĩkĩ? Maretwo virgin tondũ mũthĩre wamo rĩ, matigeragio makemiko-inĩ. Nĩ kũmira mamiragwo ma mĩtamaiyũ ma olive oil. Nĩ kwarĩ handũ karĩma Jesu agerire ĩ, getagwo kamũgũnda-inĩ ka mĩtamaiyũ. Maguta macio rĩ nĩmo best. He maguta mangĩ makoragwo me mega mũno no matihotaga kũruga wega nĩ ũndũ wa kĩhera ma thamaki. Maguta marĩa mangĩ namba igĩrĩ mokĩragia hakiri, magokĩria ngoro, makamenyerera ngoro na mĩkiha, makamenyerera njĩra cia ũciari na process ya gũciara kuo kwenyewe nĩ ma makondo. Avocado oil is the best cooking oil na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno gĩa gũtũma andũ mohĩge. Ona twana nĩ tũcoke kũheo makondo. Koguo ndĩnacio, ndĩna mbegũ icio, millions of them. We nĩwe ũrendia mbegũ icio? Ĩĩ. Na mũndũ anjũka wega agakĩmũhe igĩrĩ akahande. Kwĩna mũndũ ũngiuga ũracigathĩria tondũ nĩ ũrenda kwendia? Rĩu angĩkiuga ũguo rĩ, na ndikwaria ndĩ na ũru rĩ, agĩthiĩ agatue ciake. Nĩathiĩ agathondeke ciake. Kuona iria njega first class, grade ĩrĩa njega mũno, grade ĩrĩa ĩkũrehe hash na ĩrehe mũthemba ũrĩa ũngĩ mwega. Ĩkoragwo ĩ grade ya mĩtĩ ĩrĩa mĩciare natural, na ta ira ndatinda ngĩmĩcerera. Ngĩmĩcaria nĩgetha ndue, ndĩmĩũnũre, ndue ndĩmĩtue mbegũ na ndĩmĩ process rĩu andũ nao rĩ makĩgĩre mathiĩ maite natharĩ arĩa angĩ rĩ mahande. Good. Na gũtirĩ maguta gũtirĩ maguta me ũgĩ mũingĩ na me reproduction nyingĩ ta avocado oil. Ũũ ndiũĩ kũrĩa makondo mamũkinyirie. Ta tũgeithie ndagĩtarĩ nĩgetha twambĩrĩrie. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Nyathi Ũkibe. Na rĩu rĩ, ndĩ ambassador wa makondo na good health. Na nĩ ndeithagĩrĩrio mũno nĩ mũtumia wĩ haha tũrigainie, wĩ njarũmi njega mũno wĩtagwo Wa kũrĩa Matara. Wa Matara. Karibu sana tata wa Mũrĩo. Thank you. In the studio, karibu sana. Asante sana. Ndagĩtarĩ aroiga by the And you are very smart. Nĩ werwo nĩ ndagĩtarĩ Nyathio. No no ĩkũnjĩra. Ĩĩ, ndũĩ ndiĩ ndĩramũceka wega, ndutagia kĩara gĩa kũgũrũ ngathi, no harĩ ũndũ ndona nĩ mũnene mwĩrĩ na ndiroĩ ũguo, ndona tũiganaine. Kĩndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũru kĩrĩa Mũgĩkũyũ aigire kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda. Wĩ kũmwaita ũyũ ũnene wake. Ndaramenyete ndĩ mũraihu ũguo, atĩ ndĩ mũraihu ndĩ mũraihu take. 1 centimeter above me. Karibu sana Karo. Mũno. Geithia mwĩroreri. Mwĩroreri wa show ya kwĩbanga Kameme TV, karibu sana. Njĩtagwo Karo ya health coach kana tata wa Mũrĩo. Njũkire rĩmwe nĩ njũkaga na athuri aya erĩ makoka makanjiga gatagatĩ nĩgetha mahote kũngubũbania, no igua ũrĩa mangubũbanirie na nĩ ngenaga. Ũguo ndagĩtarĩ aramwĩra ti itherũ. Actually maguta marĩa mega ma kwĩhaka ũthiũ na njuĩrĩ nĩ ma makondo. Na andũ monaga tarĩ itherũ. No better oil. Yes, so ndagĩtarĩ ũguo aroiga nĩguo niĩ ngoragwo ngĩrora maũndũ ma kĩmerera marĩa matũrigicĩirie, ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ, na nĩkĩo ngĩũkire nĩgetha twaranĩrie, tondũ ningĩ nĩ thomithagia ũhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwa Ũndũ Gĩkũyũ. waiga na maybe mwĩrori no age kũnyita iga atĩ nĩ ũhũthagĩra maũndũ ma kĩmerera nĩ atĩa, what do you mean? Yes, ta rĩu nĩ ngoragwo no tũikare ũguo ndagĩtarĩ akĩrora ndawa ũrĩa cingĩgũteithia, niĩ no tũrore maĩ ũrĩa mangĩgũteithia kwaga gũkoma kũigana, ũngĩkorwo wĩna stress ũrĩa tũngĩteithia, makondo macio megũteithia atĩa, kĩrĩa ũrĩaga, ũrĩa mĩonere yaku ya maũndũ, tondũ ndũngĩgĩtũra wĩ very negative. So in short ndoraga indo iria Ngai atũhete, ũrĩa tũngĩcihe. Ta rĩu ũngĩaga riũa nĩkĩ kĩngĩthiĩ na mbere, ũngĩhũthĩra cumbĩ atĩa, ũngĩhũthĩra cukari atĩa, o kĩndũ o kĩndũ kĩrĩa Ngai atũhete na gĩkeno. Ta rĩu we ũtindaga ũgĩtheka, ũrĩ ona bacici yaku ĩrĩa ya gũtinda ũgĩtheka. So tũkarora maũndũ macio, maũndũ marĩa Ngai atũmbĩire matarĩ tampered with, nĩ atĩa tũngĩmahũthĩra tũrigĩrĩrie na tũhonie mĩrimũ. Andũ arĩa matathekaga maikaraga ũguo maikara maitĩte manunĩte. Rĩu ti Marĩa acio anuna. Rĩu ti acio magĩtinda aingĩ magĩgũcerera nĩ tondũ nĩ marwarire, tondũ Tondũ no nginya wanuna marware. Wanuna no kũrwara, wakorwo ngoro yaku ĩgĩte muku, ndũikaraga wĩ ũrakarĩte, wĩ unforgiveness, ndwendaga Ndũhotaga kũrekera kuohera mũndũ, andũ. Ndũĩ kũrekera mũndũ, ũtũraga wĩ kompeaga na andũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ karona gaburaũci keho ĩ, na niĩ ndĩrenda njĩke atĩa, thiĩ ngagũre ta kau. Jamũni na hena mũthuri hau ũramwĩraga atĩ atĩ nĩ mũnene, nĩ kũkua ũramwĩraga. Nĩ mũnene ĩ. Ĩĩ, nena njarũmi Na njega. Nake mũthuri ũcio angĩmwĩra atĩ ena njarũmi njega, ũkarakara na nginya ona ndũĩ arĩa andũ acio ũrarakarĩra Kũrĩa marutanĩtie. Ndũĩ kũrĩa marutanĩtie. Yes, so Ona in fact nĩ gũtuĩkaga atĩ kĩhumo kĩa andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ amwe marware mĩrimũ ya pressure na ya thakame, maroragio nĩ tondũ wa maũndũ mene, ti maũndũ Mene. marĩa mamakoniĩ. Na mamwe- Nyina ng'ania nĩ arathire, ng'ania nĩ ona arekire. Ona matirĩ handũ mũrahutania namo. Wa mbere ta rĩu ta ithuĩ rĩu nĩ tondũ korwo tũkoragwo haha, kwĩna andũ nginya mũndũ ta rĩu ũranjĩrorera nĩ amenete, no ngĩanyendete Na ndakũĩ. No ngĩanyendete na ngoro yake yothe na ndanjũĩ. Rĩu koguo ĩ mũndũ nĩ wega mũndũ akarekagia maũndũ, kũrekia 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 kũrekia. Na ndĩmũgeithie, nĩ ndatũmwo nĩ ngurubu ĩtagwo Young Investors, tuma na mũcemanio. Kinyua wa Kinyua wa Iratũ. Kinyua wa Iratũ, John wa Phone Place, Wili wa Electronics, Hamboni, Dama wa Dama Mobile Spares ngurubu na Jimmy Kagoni. Tuma kuona mũrata ũmwe witũ ũtekũiguaga wega na kũu Machakos, nĩkĩo ndoka. Oh, thank Na you. manjĩra ndĩmũgeithie mũno, na ira ndĩratindire matara kwa nyina Acari, na ndĩrakĩgeithia nyina Gatoto, na ndĩrageithia nyina Acari, tũrarĩ na nginya nyina Gatoto. Na andũ a matara maranjĩra ndĩmũgeithia, nyina Kezi, othe maranjĩta ndĩmageithie ndakinya one atĩ nĩ matwĩroragĩra mũno. Thank you mũno mũno mũno. Thank you, tukamũcokeria ngatho cia mwanya iria othe maratwĩrorera mũno. Mwĩ kũrĩa guothe ũratwĩrorera, tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũkorwo gwĩtwĩrorera, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ ũmwe witũ ũrĩkĩtie gũtigwo. Kũrĩa gwitũ Kabunge, na hau Kabunge nĩ kũrĩ mũtumia tũtigĩte wĩtagwo nyina wa Kĩrũnyũ. Nyina wa Kĩrũnyũ nĩ akuĩte wana harĩa ũguo, mariganĩtie na ithe wa mĩingĩ, makarigania na cibũ witũ wĩtagwo Kamau wa Mamu. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya nyina wa Kĩrũnyũ, etagwo Margaret wa Njiko wa Kĩari kana wa Kĩrũnyũ, na nĩ atũtigĩte na agathikwo mũthenya wa Thursday. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya ĩyo yothe, na mwĩtĩkĩre kũmĩria kahinda gaka akĩheana maithori. Na Ngai amũrathime. Ithe wa mũingĩ nĩ ndĩrerirwo nĩ cibũ witũ na mũmĩrĩrie mũno, na Ngai witũ ena hinya na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩagĩra. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa mũtwanĩte hamwe na ithuĩ, na nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ndũgebanga ũguo ũinũke moko matheri. Tũkwĩraga ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno moigaga, ĩhĩ, inyuĩ andũ a TV mũikaraga hau ũguo, mũtiheanaga mbeca icio, atĩ wĩra wanyu nĩ gũikara mũkĩhenagia andũ, gũtirĩ na mbeca. Ithuĩ twĩna mbeca, tũrakũhe wĩ angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko. Tondũ ndũrabatara gwĩka ũndũ ũngĩ, ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke wandĩke 91 91 55, account rĩ wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 91 91 55, account rĩ wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay. Na warĩkia gwĩkĩra okay, wĩkĩre ciringi 99. Na wekĩra ciringi 99, wĩkĩre okay, tũkũnengere mbeca. Kwĩna mũrũngu wa ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũrera haha, kũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria, na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera haha wĩ live, thiĩ na mbere na gũshare video nĩ atũtwane na njĩra njega mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ndagĩtarĩ Nyathiũ Kibe, we nĩ watwambĩrĩria na ndaigua wagweta atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhĩmbĩria mũrĩre mwega nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩikara healthy. Hihi rĩmwe mũrĩre witũ nĩ ũtũmaga rĩmwe twĩkore thĩinĩ wa mageranio ma gũkorwo nĩ ithuĩ tũ attractaga mĩrimũ gũka nĩ tondũ wa kwaga kũrĩa wega? Mũno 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 mũno. Reke ngwĩre, tũgĩthondekana rĩ, na handũ hau nĩ handũ delicate, na nĩ ngwĩra marĩgĩtarĩ, angĩkorwo we ndagĩtarĩ ũcaragia ndawa ĩrĩa ĩhiana bullet ya kũgũtha mũrimũ ko, na ndũcaragia kũrĩa mũrimũ ũcio ũkumĩte, na ndũroraga kana naturally he kĩndũ kĩngĩkwo toguo twerwo nĩ, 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 nĩ tata wa mũrĩo. Hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũthiaga kũrora history ya mũndũ ũyũ ya mĩikarĩre, mĩikarĩre ta ũrĩa tũkugaga. He kiugo gĩthekagwo nakĩo ĩ, andũ makaigua tarĩ itherũ ĩ, kĩragwo kũhĩnjio, wehĩnjio nĩ maku. Ũtige rĩrĩ, ũtige ng'ania kwa ng'ania na ndũramba kwĩrora. Koguo mĩrĩre rĩ, nĩyo ndawa namba ĩmwe. Na in fact in the west, rĩu nĩ matigĩte kũheane ndawa icio rĩu cia pharmaceutical iria ithimanagia ka, tondũ rĩrĩ, tondũ mĩrimũ mĩingĩ yatuĩrio rĩ, nĩ yumanaga na mĩikarĩre. Ũrĩa twaikaraga rĩ, ta rĩu niĩ nĩ ndathomete o kahinda we ta mĩaka mĩrongo hakuhĩ ĩtano mĩthiru, ngĩthomithio ũhoro wa gũciarana, ngĩthomithio nĩkĩ kĩngĩrĩo nĩ mũndũ nĩgetha aharĩrie gũciara kana kega, kana kana ga kahĩĩ, kana kana ga kairĩtu, kana mũikarĩre wa mũtumia ũyũ nĩ ũrĩkũ, hygiene yake ĩhiana atĩa. Na andũ aitũ ĩ, by the way, Africans knew nĩ maharagĩria ona mbũri, ona ng'ombe, ona andũ, akaharĩrio tondũ mũndũ ũyũ nĩ agimara rĩ, akambĩrĩria kũheagwo irio iria ingĩthondeka uterus yake. Akorwo nĩ mbũri, ũkaiguaga atĩrĩrĩ, mbũri ĩno rĩ, nĩ ĩtuĩrwo miutĩ, he mũtĩ wĩtagwo mũtĩ na mahũrũra. Wetwo mũtĩ. Mũtĩ na mahũrũra. Na yaheo indo icio cierĩ rĩ, nĩ ikũgĩa na ũrugarĩ. Na rĩu nĩ tũthiũrũrũkĩte mĩaka hakuhĩ 100, no ĩrĩa njiguĩte niĩ nĩ ta mĩaka 50. Tũgacoka ho, ũkaigua atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ekwĩrwo atĩrĩrĩ, ng'ombe ĩno yaku rĩ, ona nĩ kũrio kũranagio kĩũria nĩ tũmeme, ona tũu tũngĩ tiga kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ ũkwenda ng'ombe ĩno yaku ĩgĩe ĩnyue ndume, ĩende ndume, na ĩkaiguaga thuti ya ndume, na monana na ndume ĩkagwatia na ĩgaciara gacau karĩa ndwaigua nĩ ng'ombe. Angĩkorwo nĩ tũkinyĩte hau ga kwĩranĩra ng'ombe ĩgĩe ndume rĩ, na yende ndume rĩ, na ĩgakenagĩrĩra gĩko kĩa kũgĩa ndume rĩ, I mean gĩa gwĩkana na ndume rĩ, ĩ mũndũ. Rĩu ũrenda kwenda gũbatiĩ gũkerwo atĩrĩrĩ, ĩĩ no wenda mũtumia waku. But of course, karĩ kĩ gĩtũmĩte tũkorwo haha na mũtumia wĩtagwo Karo wa Mũrĩo? Nĩ rĩrĩ, nĩ kĩ mũndũrũme ũyũ angĩheo arĩe anyende? Nĩ kĩ mũndũrũme ũyũ angĩheo arĩe agĩe na hinya wa ũndũrũme? Agĩe na na sperm njega na iria nũngarũ na iria iciaraga? Nĩkĩ ingĩmũhe nĩgetha ngoro yake yage yagage gũtumatuma na hinya? Nĩkĩ ingĩmũhe nĩgetha mĩrigo yake ĩkarũgamaga wega? Nĩkĩ ingĩmũhe nĩkĩ nĩkĩ angĩrĩa? Nĩkĩ angĩnyua? Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ angĩikara? Angĩkorwo we wĩ ndagĩtarĩ, hasa gynecologist, obstetricians, marĩgĩtarĩ macio professional kana mekĩte postgraduate courses, nĩkĩ kĩngĩtũma athondekane na ndawa tu ategũthondekana na irio na mĩikarĩre na mĩnyuĩre na mĩcerere na exercise iria ekaga per day na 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 ũrĩa aintarirĩtaga ona gũikara wĩ wiki akĩrĩ o kumbafu? By the way, ũngĩona mũndũ ũtaumaga nyũmba rĩ atĩ nĩ mwega nĩ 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 nyakĩega wa Johana nĩ aiganĩtie rĩ, ũcio nake ona gwakinya gũciara ng'ũ. Haya, you know, na ndũkariganĩrwo ũmũthĩ nĩ International Widows Day, atumia arĩa athuri makuire ũmũthĩ nĩ mũthenya wao. But mũtumia nĩ abatiĩ, nĩ kũrĩ ũndũ mũtumia angĩka kwĩharĩria nĩgetha ohe nda toguo ndagĩtarĩ Nyathi Ũkimbi aroiga atĩ o toguo angĩkorwo nĩ tũharagĩrĩria ng'ombe ĩkaheo cumbĩ ĩgekĩrwo maũndũ marĩa mangĩ mothe, hihi nĩ kũrĩ ũndũ mũtumia angĩharĩrio ende, ndienda kũgweta kiugo kĩu, ende kĩ? Ende mũthuriwe na akenagio nĩ gĩko kĩu, na akorwo arenda gũtenderũka agatenderũka nĩ makondo, na akorwo arenda arenda kahĩĩ kana arenda kairĩtu, kana arĩkĩrio rĩ, marĩkia na makoma rĩ, akeriragĩria rũciũ. Ta mwĩre we nĩwe mũtumia, niĩ ti niĩ. Yes, kĩũria kwĩ nĩ maũndũ kĩorio. Kwĩ maũndũ mũtumia abatiĩ gwĩka kana eka na kwĩ andũ matuire meciragia kuoha nda nĩ kawaida na matiũĩ atĩ nĩ harĩ thogora ũrĩhagĩrwo. Angĩkorwo wĩ hau wĩ mũtumia no wĩrirĩirie gũkorwo ũkĩoha nda, no mũhaka wambe ũririkane mwana ũcio athiaga gũikara thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, so wambĩrĩrie na mwĩrĩ waku. Mwĩrĩ ũcio waku rĩ, ũraũhe irio cihana atĩa? Tondũ nĩ ndĩrona online thaa ici hakuhĩ andũ atumia othe atumia arĩa othe me online marenda kũnyua okra water tondũ nĩ hĩndĩ maramĩmenyire, na ti njũru. Okra ti njũru, nĩ to okra nĩ lady finger na nĩ arĩ mũmiramirĩko. Wamwĩkĩra maĩ-inĩ wanyua, nĩ athondekaga ngothi, nĩ athondekaga mwĩrĩ waku, nĩ athondekaga andũ arĩa mena thĩna wa marũngo, na ningĩ nĩ matũmaga mũtumia atendere na akorwo na ovulation yake ĩ very slippery. Kwĩna atumia mara ndĩrona angĩ makĩnyua cloves, it is still okay. Kwĩna arĩa marakĩnyua cactus. Indo icio ciothe rĩ, angĩkorwo ũranyua icio ciĩ wika na ũrarĩa irio cia processed, ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Irio processed, irio processed food nĩ irio citarĩ ũrĩa Ngai aciũmbire. Iria ciĩkĩrĩtwo tũthandũkũ-inĩ, mĩkebe-inĩ. Mĩkebe-inĩ, nĩ ciĩkĩrĩtwo cumbĩ extra ũtarĩ wa, nĩ ciĩkĩrĩtwo indo ciĩtagwo preservatives kana indo cigũtũma cikarange thĩinĩ wa shelf, koguo cigakorwo cina chemicals. Angĩkorwo ũrarĩa irio cina chemicals cisprayĩtwo na ona ũgĩkaga macio mangĩ mothe, no mũhaka ũrore irio iria ũrarĩa. Wa kerĩ, nda yaku harĩa, ti nda ya irio, rĩu nda ĩyo ĩngĩ ĩtagwo atĩa? Nĩ uterus, uterus, nĩ moĩ. Nyũngũ ya Ihu. mwana, yes, rĩu woha nda nĩguo rĩtagwo ihu, tiguo? Nyũngũ ĩyo ya mwana nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũharĩrio, na nĩgetha ĩkorwo ĩkĩnyita mwana rĩ, kwĩna indo ciĩtagwo hormones iria tũtindaga tũkĩaria haha ũhoro wacio. Hormones nĩ protein iria citũmagwo kuma hakiri-inĩ, cigatũmwo ci mwĩrĩ-inĩ, cikerwo ĩhĩ, wĩharĩrie, mwana nĩ aroka, reke tũthondeke kĩ nyũngũ itũ. So angĩkorwo wĩna thĩna wa hormones na hormones icio citirakinyanĩria ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire, na cicenjagio nĩ kĩ? Stress, cicenjagio nĩ gũkorwo wĩ obese, ũngĩkorwo ũkĩrĩ mũtungu mũno makĩria ma ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ, cicenjagio nĩ tondũ wa ndawa iria rĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩnyua. Angĩkorwo wĩna maũndũ mara interfere na hormones, nĩ ũgũtũngana na mũtumia nĩ areharĩrĩirie no nĩ arathire aroha nda, no nĩ tondũ wa changes cia hormones agakora atĩ nda ĩyo no ĩkinye handũ yume, nda ĩyo no ĩkorwo na ihinda iraihu, ihinda iritũ mĩeri ĩyo 9. So no mũhaka mũtumia aririkane kũrora hormones ciake. Angĩkorwo nĩ necessary na nĩ ũrenda kũmenya, ndagĩtarĩ he test ĩrĩa mathiaga mageka, akaruta thakame haha, agathiĩ akarora test hormones ciaku cihana atĩa, ciĩ ready kuoha nda, ciĩ ũhana atĩa, nĩ kana hihi ũgũthiĩ wohe nda ningĩ ĩcoke yume. Sawa? So irio iria ũrarĩa, ũcoke ũrore hormones ciaku, ũrore stress ciaku, wĩke ka exercise, na ningĩ ndũngĩkĩoha nda ũtakĩrĩ na mũthuri, no mũhaka wĩharĩrĩrie gwĩka atĩa? Gũgĩtũngana na mũthuri. Mũthuri mwĩna hinya na mũthuri wĩna mbegũ na mũthuri Yes, nayo mbegũ ũyũ ũrĩa areka. Yes, nayo mbegũ yake rĩ, ĩkorwo ĩna hinya nĩgetha ĩhote gũthambĩra, ĩthambĩre, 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 ĩthiĩ nginya harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cihũrane, na nĩgetha ciharĩrĩrie kuoha nda ĩyo. Kuoha nda tikuo mũico, kĩu nĩ kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ĩngĩ. Mĩeri ĩyo 9 yaga gũbacĩrĩrwo wega, na nĩkĩo twĩraga twĩraga mũndũ athiĩ antenatal, nĩkĩo ũthiaga ũikare ũkĩroragwo, waga kũbacĩrĩrwo wega mwana ũcio onake no orĩre hau gatagatĩ. No nĩgetha wohe nda no mũhaka we mwene wĩharĩrie, wĩharĩrie, of course gũkĩrĩ iria ciũkaga oops, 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 ona Ona ndiramenyaga. ndĩrakũria atĩrĩrĩ, most of the couples moigaga atĩrĩrĩ, maigaga atĩ agĩa mwana wa mbere rĩ ndahotire agetha mwana wa kerĩ rĩ Nĩ aikarire. ona most, in most cases nĩaga mm. Kareta gũthiaga. Okay, kwĩna amwe ti othe, no kwĩna amwe ma wona mũndũ agĩa mwana wa mbere rĩ, makagĩa, ndiũĩ kana nĩ phobia mambaga makagĩa kana nĩkĩ, akamba akahũthĩra ndawa cia family planning kienyeji kiundutho, tondũ nĩ aiguire nyina wa Kamau nĩ ahũthagĩra ici nake agathiĩ akahũthĩra, ndana consult. Ĩyo nĩ scenario ĩmwe na ti othe. Njĩtĩkĩria, njĩtĩkĩria. Uga, uga, uga. Mwauga kiugo Uga. Na nĩgetha ndikariganĩrwo. Ĩĩ. Ona inyuĩ inyuĩ arĩa western medicine mwĩraga mũndũ immediately arĩkia gũciara mũkamũhe very powerful family planning drugs. Ĩyo ti international standard, ti gwĩtĩkĩrie, tondũ nĩ wagũtha mũtumia ũcio. Ũrerwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ aciara rĩ, kaĩ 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 kaĩ- kaĩ Ngai atarĩ mũgĩ? Ona ng'ombe ĩgĩciaraga na ĩgaikara mĩeri ĩigana ũna, na ona ũngĩmĩhe ndume ĩhana atĩa ndĩngĩgwatia. Ndĩngĩgwatia, yes. Thiĩ na Ngai mbere. Ngai nĩ Carol. akoragwo aharĩrĩirie mwĩrĩ wa mũtumia he ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. So ũyũ wagĩire mwana wa mbere agĩcoka agĩteng'era gwĩka family planning tondũ nĩ aretigĩra kũgĩa mwana na ihenya, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũ consult mũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia, ndagĩtarĩ ũngĩmũteithia. Kwĩna mũtumia ũngĩ nake ndanyuire ndawa icio no nĩ arĩkirie kũgĩa, nĩ twĩragwo ĩtagwo second, ĩtagwo secondary infertility, yani nĩ aikara kahinda karaihu ndarĩ na ũndũ. Subfertility. Yes, ona mangĩthima mũrore nĩ megũkora ndarĩ na ũndũ. Rĩu ũcio nake to mũhaka akorwo he ũndũ ekĩte kana atekĩte. Haya, ũngĩ nake wa gatatũ no korwo nĩ agĩa mwana nĩ atũire psychologically, nĩũĩ hihi, nĩũĩ hihi nĩ atĩ hakiri ciaku no cingate mwana agĩthiĩ kũgĩa nda yaku, nĩ tiguo ndagĩtarĩ? Mũno. Ona mũthuri no arege gũita mbegũ ciake kwĩ mũtumia angĩkorwo atarĩ ready, atinde hau, atinde hau na ciroima. Psychological, it is very important gũkorwo Lack of emission, yes, no nĩ mũhaka gũkaga kĩndũ. Hakiri ciaku cikorwo Kahũra ciĩ rĩera. ready. Yes, ũgakorwo gũtirĩ. So no mũhaka psychologically ũkorwo wĩ prepared, na nginya mũthuri ũyũ ũrarehe mbegũ ĩno akorwo e prepared, tondũ no ĩkinye handũ, tondũ nĩũĩ nĩ gũthiaga gũkagĩa atĩrĩrĩ, ndanona ũguo ndagĩtarĩ, mũthuri onire mũtumia wake akĩgĩa mwana akĩgĩa trauma, athiĩ harĩa ona ageria gwĩka atĩa mbegũ ĩyo ndĩitĩkaga tondũ nĩ araigua guoya thĩinĩ wa hakiri ciake citũraga ciyũragia Ngai agũthiĩ akagerera ruo rũrĩa ndonire niĩ, mbegũ ciake cikarega kuma na cikarega kuma. Kana mũtumia ũyũ itumbĩ rĩake no gũthiaga ningĩ nĩ ũndũ wa hormonal changes, kwĩ mũtumia nĩwe woha nda, mũtumia woha nda hormones ciake nĩ cicenjagia mũno, kwĩ imwe cirema citĩkaga long kana cikaremwo nĩ gũcokana kũrĩa ciagĩrĩire, ũrĩa ciagĩrĩire nĩ gũcokana. So icio nĩ macio nĩmo maũndũ mamwe marĩa macũngagĩrĩria gũkorwo atĩ nĩ aikara mũno. Ona ndĩũragia atĩrĩrĩ kĩũria, ndanaigua we ũkiuga na ndagĩtarĩ Nyathi makiuga atĩrĩrĩ, atĩ thikũ ĩrĩa mũtumia akoragwo e fertile thĩinĩ wa mweri iria angĩ conceive rĩ, ugaga nĩ 72 hours kana nĩ ugaga nĩ cigana? Ĩkoragwo Mathaa. ĩ mathaa Good. Rĩu 24. Nĩgetha ũtarĩrie kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia mathaa marĩa angĩoha nda thĩinĩ wa cycle yake nĩ manini rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũ subject atumia aitũ kũhũthĩra ndawa ici ciothe cia family planning o hĩndĩ ĩrĩa mangĩhũthĩra natural family planning method na atumia aitũ makorwo marĩ o fertile? Cokerie. Ĩ. Tondũ manjĩraga atĩ athuri ao matirĩ na wetereri na matikwenda kũmenya ndagĩka icio, mathaa macio. Akĩrĩ oro Matikwenda mathaa gweterera. manini mũtumia Matikwenda gweterera tondũ ririkana hĩndĩ ĩyo nake e fertile akoragwo e mũthaka mũno, nĩ anungaga wega, nĩ eriragĩria mũthuri nake mũthuri nĩ amwĩriragĩria. So natural family planning nĩ ĩkoraga it calls for a lot of discipline for the two of them, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo nake mũtumia arenda mũthuri, nake mũthuri nĩguo arenda mũtumia, na akoragwo e mũthaka na mũnyoroku. Ndagĩtarĩ, cokia rĩu kĩu. Tondũ rĩu rĩ, hatirĩ bata wa mũtumia ũyũ aheo ndawa, ekĩrwo ndawa icio cia mweri, na agĩkorwo gatagatĩ ga thikũ ici cycle-inĩ ĩno yake atĩ no thikũ 2 tu Njĩra atĩrĩrĩ. Na nĩ inyuĩ tũrera, inyuĩ mũratwĩrorera, na mwarega kwĩbanga nĩ mũkũbangwo, na mũkũbangwo na mahĩtia. Nĩkĩ gĩtũmaga ng'ombe yende mbegũ mũthenya ũmwe na yarũgĩrĩria ĩkerwo nĩ yarũgĩrĩria mweri mũgima? Nĩ tondũ itumbĩ rĩu twerwo nĩ tata wa mũrĩo rĩruaga rĩka ovulate, rĩkauma ovary-inĩ tuku, na he hormone ĩtagwo luteinizing hormone ĩrĩa ĩtũmaga rĩrũge, na rĩarũga rĩ, itumia rĩa itumbĩ rĩa mũtumia itumbĩ rĩa mũtumia rĩikaraga mathaa 24 rĩgakua. Ndũngĩ ng'ombe yaku ndĩngĩtia mbegũ ũmũthĩ na nĩ mũthenya wa Sunday ũkamĩrehere. Ndegwa mũthenya wa Wednesday, wĩra wa bure ũraruta. Koguo o ta ng'ombe ĩyo rĩ, ona mũtumia rĩ, na nĩ ngwenda gũthathaũra hanini nyongerere gĩ scientific kĩa hormone iria irerwo nĩ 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 Karo. Number one, hormone ĩyo ĩtagwo FSH, follicle stimulating hormone. Na, na hormone ĩyo rĩ, yambagĩrĩria gũitĩka wega mũthenya ũrĩa mũtumia ona itata rĩa mbere rĩa thakame, na nĩyo twĩtaga day one. Ĩkaga maũndũ merĩ, hormone, hormone nĩ messenger ĩtũmagwo kuma mũtwe, ta thiĩ uge nĩ tũrenda kana. Yathiĩ rĩ, ĩthiaga kũrĩa ovary-inĩ, ĩgathiĩ ĩkauga atĩrĩ, nĩ kũrendwo mwana. Nĩ hormone ĩkũgera thakame-inĩ, yũke kũ? Ovary-inĩ, na ĩthiĩ nda ĩyo wĩtire ihu, nda ya mwana. Yakinya kuo rĩ, ĩkaga maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere, hormone ĩyo rĩ, nĩ ĩtũmaga mũtumia ambĩrĩrie kuura. Nĩyo twĩtaga day one, follicle stimulating hormone. Harĩ kĩũndũ kĩngĩ ĩkaga, ĩgathiĩ kũrĩa rĩrĩ, kũrĩa matumbĩ maigĩtwo, makoragwo me matumbĩ makiri na makiri na makiri, ĩgacagũra, ĩgeka recruitment o ta ũrĩa borithi, ona tũmĩtaga o ũguo na, na gĩ science, recruitment. Ĩgacaria itumbĩ rĩrĩa rĩroneka anga rĩrĩ, anga rĩrĩ no riume kana kega, tondũ nĩ maingĩ rĩ, ĩka recruit itumbĩ rĩmwe. Ĩyo nĩ hormone ya mbere, na nĩ ĩrĩ level, ĩngĩingĩha nĩ ũru, ĩngĩnyiha nĩ ũru. Ĩyo nĩ FSH. Yarĩkia rĩ, na usually ĩrĩkagia thutha wa thikũ ithatũ inya gũcagũra itumbĩ, ĩgacagũra na rĩkambĩrĩria gũkũra. Mahota kwambĩrĩria rĩmwe me maingĩ, mathiĩ magathiĩ manyihĩte manyihĩte gĩkinya thikũ ya mũgwanja rĩgatigara rĩmwe. Tũrĩtaga dominant follicle, itumbĩ rĩrĩa rĩu rĩega, rĩrĩa ĩthurire mũndũ ũrĩa mwega rĩu ũrĩa tũgũtwara rĩrĩ training ya ũthigari. Recruitment then training. Haya, itumbĩ rĩrĩ rĩ, he hormone ĩngĩ ĩikagio hau ĩkauma o, o, o itumbĩ-inĩ, ĩkauma itumbĩ-inĩ na rĩmwe ĩkauma kũu ciĩga-inĩ icio. Ĩtagwo estrogens, na nĩ nĩ tũingĩ, no ĩrĩa tũthimaga mũno ĩtagwo estradiol. Ĩyo rĩu ĩtagwo estradiol. Nĩ tũmĩthimaga tondũ nayo rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, haiya, ũrĩa rĩ, nĩ acagũra itumbĩ, ũrĩa nĩ acagũra itumbĩ na nĩ rĩambĩrĩria gũkũra. Itumbĩ rĩrĩ rĩatuĩka mwana-rĩ, rĩkarĩaga kĩ? Rĩkambĩrĩria gũkũria. Rĩkagĩra mathakame, na nĩmo marĩtuĩka thakame ya mweri. Ĩkagĩra mathakame mũtwe, ĩkagĩra ciero-inĩ, ĩkagĩra nakũ, ĩkagĩra nda-inĩ, ĩkagĩra mahĩndĩ-inĩ, ĩgĩitaga. O ta ũrĩa mũndũ ũkũhanda kĩndũ-rĩ, agĩranagia, akagũra kabataraica, ta ĩrĩa ĩrathũkĩte, Acoka akagĩra thumu rĩngĩ nĩ wa ngũkũ, mahuti ma, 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 ma kũhata, ciothe agathiĩ agĩitaga harĩa arenda gwĩka atĩa. Ĩyo rĩu nĩ homoni namba igĩrĩ, estradiol nĩyo ĩrepresentaga Rĩu icio. ndagĩtarĩ ũmenye ona watũtarĩria maũndũ macio nĩ mwe you know the process. Process ĩyo nĩyo ndĩrenda rĩrĩ. Ũguo mũrerwo atĩ ti, ti kĩũndũ kĩa hinahi na ti mahĩtia na ti, na ti, na ti kĩũndũ gĩa nĩ tũhotaga kũ influence no kĩna ũngai thĩinĩ waguo na kĩna mĩbango. Nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ ngũkũnengera kanya tũgĩcoke na tũgũcoka oro hau nĩgetha tũrie atĩrĩrĩ, kĩũria gĩakwa no, no ngũgũcokerera rĩngĩ njũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũraiga mũtumia atĩ angĩoha nda gatagatĩ ka cycle yake angĩoha nda o mathaa o manini rĩ, Nĩkĩ kĩratũma mũtumia ũyũ aheo ndawa atũre kana agĩthecwo ndawa na Agĩe na ma side effect na agĩe maingĩ ma side mũno. effect maya ũndũ angĩ angĩkĩ maintain ĩtuĩke natural. Nĩ njũĩ tũgũcokereria mborũgamia oro hau ũguo ũkundĩre gĩkombe kĩa maĩ. Ĩno nĩyo tabara ya kwĩbanga tũkwĩraga tũkũrutaga maũndũ marĩa ũtangĩrutwo kũndũ kũngĩ. Andũ aya kũmona no nginya ũmabuku na ũthiĩ kwao wabici kwao na ũkorwo ũkĩhũthĩra mũtaratara wa kũmona. No rĩu me haha nĩgetha gũgũcokeria ciũria icio ciothe wendaga kũria na njĩra njega. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wao. No ona magĩkaga oro ũguo, niĩ wĩra wakwa nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndagũikia mbere ũkĩrora tabara ya kwĩbanga. Wĩ hau na nĩ ũraigua nĩho nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na no wende tũgũikie mbere. Ũrabatara gwĩka oro ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkwandĩka 91 91 55 account name wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Wĩ hau ũguo nĩ ũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na no wende thutha wa kahinda gatarĩ kũnene njũke ngũnengere mbeca. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, We thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ wandĩke paybill 91 91 55 account nĩ wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩ ngũcokereria haha nĩgetha ngũnengere ciringi 300,000, na kwĩna ũngĩ ngũhe ciringi 30,000 ikarora ũguo. No nĩgetha ngũhe mweke wa kũgeria, twĩtĩkĩrie twambe twĩkirĩre hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Kĩu tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe nĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tũkwĩraga hingo ciothe nĩ wega kwĩbanga, na mũndũ ũtebangaga akoragĩrwo nĩ maũndũ, na maũndũ magoka makamũtindĩka agakorerwo oro ũguo. Gũtuĩkaga nyũmba nini iciraga ũtukũ na itarĩtarĩ nduru ihũragwo na njũgũma ĩmwe. Ndoka nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩbanga, na ngũkwĩrĩte tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩbanga kwĩna mũndũ ngwĩtĩkĩra kũhe mbeca. Angĩkorwo nĩ egũthiĩ na mbere na kũhũthĩra mũtaratara ũyũ ndĩragũtarĩria, oe thimũ yake athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill kwandĩka 91 91 55 account nĩ mekĩre Kameme, ekĩre ciringi 99, na arĩkia gwĩka ũguo ekĩre okay. Wĩ hau ũguo no ũigue nĩũrabatara mbeca na no wende tũgũikie mbere hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũkũhe mbeca ciaku nĩgetha ũikare wĩ nacio. Hũthĩra mũtaratara ũcio. Njĩtĩkĩrie ngũhe na tondũ nĩ ngũheana mbeca icio thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, ngũhe nĩgetha ũkorwo ũkĩgeria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ngũĩ witũ njĩtagwo wa pa wĩ kũrĩa mwena wa banana nĩ ũratũrĩra mũno, thank you. Gĩthiũ wa koinĩ wĩ kũrĩa mwena wa Kamacharia, thank you so much, asante sana. Jane wĩ kũrĩa mwena wa county, Jane wa insurance, thank you, wĩ mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Elias Gĩthenya wĩ mĩtambo-inĩ mũno na ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Mũndũ wĩtagwo Evans Macharia wĩ kũrĩa mwena mũtumia waku Dorcas kũrĩa mwena wa Matathia, thank you Evans. Mso wa Jam Kupaint, thank you. Thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ mũno. Head teacher wĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na arĩa othe maratwĩra. Cibũ Kamau wa Mamu nĩ ndagweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩa wothe, thank you so much, asante sana. Diction, thank you, asante sana. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno John wa Phone Place nĩ mwanjĩra muma nake, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno John wa Phone Place nĩ wa kũrĩa gwitũ mbaũ-inĩ tũriganĩtie nake, ĩ nĩ wa gwitũ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa John. Ĩĩ. No kaĩ nĩ mwĩnyihia we warutire kũ kĩrĩa? Waragia No harĩa atĩ horerete. ndũngĩtuĩka wĩ We mũhonoku- nawe gũkũ no ndũngĩtuĩka kĩrĩa. wĩ mũhonoku atĩ ũtũragwo ritho ũguo nĩ andũ ugage wĩ mũhonoku. Njĩtĩkĩrie nyambe yare ciringi 30,000 kwĩ mũndũ wĩtĩkĩrie kũhũthĩra mũtaratara ũyũ ndĩragũtarĩria. Oya thimũ yake athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩka 919155 account name ĩkĩra kameme ekĩra ciringi 99 arĩkia gwĩka ũguo etera ndĩmũnengere mbeca. Rĩu nĩwe tũretha nĩgetha ndĩmũnengere mbeca ciake nĩgetha ikare nake. Nengere mũhotani Chamu. Mũthoni. Yo. Wĩ mwega? Wega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Thĩka. Na gũkũ Chamu tũtiraigua wega mũno. Thĩka rĩ? Ĩĩ. Mwatũkĩria kĩ? Gũtirĩ ũru no tũramenderia. Ndagwĩta na ihenya nĩgetha ngũhe tũbeca ndanengerwo nĩ kuma kwa Ndumu na Roto ĩ. Okay. Ciringi 30,000 nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Eh, rũkĩrathimwo mũno. Thank you, congratulations. Thank you, nĩ ndakena mũno mũrathimwo. Asante sana, thank you so much, asante sana. Ũcio wĩtagwo Msoo. No Chamo aratwandĩkĩra harĩa ũngĩ. Aratwandĩkĩra Moses, thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na rĩu ndĩna ciringi ingĩ 300,000. Mbeca iria ingĩ ngũheana thutha wa kahinda gaka nĩ ciringi 300,000. Ona TV-inĩ yaku nĩ wĩkĩrĩirwo hau. Ũrathiĩ kwĩ Mpesa, ũgathiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill ũkandĩka 919155 account rĩmwe ũgekĩra kameme, ũgekĩra ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo ũgekĩra okay. Mbeca ici nĩ ciaku, we nĩwe ngũnengera nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Na hau TV-inĩ yaku nĩ twĩkĩrĩte ũhoro ũcio nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩwona. Andũ arĩa maratũrora kũhetũkĩra Facebook live, ndona mũndũ ũtagwo Nancy ekũrĩa mwena wa Gulf. Ndona mũndũ ũtagwo Sari, thank you nĩ kũĩkĩte mĩtambo-inĩ mũno. Eunice Njoki wĩ mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na arĩa maratwĩrora, angĩkorwo nĩ ũratwĩrora kũhetũkĩra Facebook live, share the video na tũgacokia ngatho. Kĩũria gĩakwa tũgĩcokerie ndagĩtarĩ rĩ, tũraiga atĩrĩrĩ, ng'ombe yendaga ndume rita rĩmwe harĩ mweri, Mathaa 24. Ĩĩ, na ĩgatwarwo kwa AI angĩkorwo ti ng'ombe ĩyo ĩngĩ ĩkũrũgĩrĩra, although hau nĩ mahĩtagia. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ndangĩhota kũrũmĩrĩra o ta ũguo ng'ombe ĩrũmagĩrĩra nĩgetha mũtumia ũyũ atige gũtinda akĩheo ndawa nyingĩ cia gũthũkia mwĩrĩ wake? Mũndũ no ahote, no rĩu rĩ, nĩ kũrĩ mabũrũri mamwe na nĩ kũrĩ mathirikari mamwe makoragwo deliberately makĩenda gũtũthũkia. Na nĩ ngwenda kuga ũguo nyanĩrĩire njuge atĩrĩrĩ, kanitha rĩ, ta rĩu kanitha kanitha theru gatoreki rĩ, matiĩtĩkĩrĩtie gũthecwo macindano macio. Ĩ mũtumia wothe wa kanitha wa gatoreki ndetĩkĩrĩtio kũhũthĩra family planning. O kaĩ mekĩraga hakuhĩ othe na hitho ĩ. Inyamũ icio mekĩraga ndiciĩtaga ithitũ tondũ nĩ indo itarĩ njega, no nĩ hakoragwo na a deliberate effort ya gũtũthũkia. No ũririkanage onawe ũrĩ mũgatoreki, ehe, thiĩ Ndĩ na mbere. mũgatoreki woma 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 practicing. Na ona taira ndatinda ũguo gatoreki-inĩ. Ĩĩ na na Ona ndamũkora harĩa ngari-inĩ akĩhoya rũthario. Ĩĩ rĩu rĩ tũgũgĩka atĩa na ndĩ ĩyo nĩyo ndini ĩrĩa rĩu reke tũtige gũthiĩ na direction ya ũgato. No tũrenda kuga atĩrĩrĩ, itumbĩ rĩa mũtumia rĩkuaga thutha wa mathaa 24 kuma ndagĩka ĩrĩa rĩarekio. Na nĩ ũru mũno ũguo atumia meragwo atĩ matirahota kwĩmenyerera na arũme ao nĩ mbũrĩri itangĩhota kwĩrwo tiga ĩtige. Ndiĩtĩkĩtie ũguo. Njĩtĩkĩtie nayo natural family planning. Na no korwo nĩ ndĩraigua kĩeha kĩingĩ mũno tũkĩaria ũguo na tũkaria na tũkaria tarĩ ti itherũ tũkaria tũhĩtũkĩrĩire. No korwo he mũtumia ũratwĩrorera na nĩ arahũthĩra ndawa cia family planning kana cindano kana whatever tondũ wa guoya wa kũgĩa mwana na no korwo ndoĩ side effects cia choice ĩyo amĩkaga every now and then. Na thaa icio ũracihũthĩra wĩ mũnini ndũngĩona side effects. Na imwe no gũciona ũrĩ o mũnini no kwĩ hĩndĩ ĩgakinya na nĩ ũkoria Ngai ndekĩte ũũ nĩkĩ? So nĩ ũndũ nĩ ũndũ very serious, nĩ ũndũ very Ũrageria serious. gũcambia ndawa icio na nĩ kĩũria gĩaku tũragũcokeria. Na rĩu Koguo marathiĩ mũtumia- nginya Okay. makahũthĩra ndawa iria iri okay nginya imwe irigo. Tũngĩ tũgũ kangĩ getagwo Sofia kagũragwo kahithĩtwo. No mũtumia o ũcio agacoka thutha wa mĩeri 3, mĩeri 4 kana mĩaka 2 agoka harĩ niĩ akanjĩra ndĩrenda karo, rĩu nĩndarwarire, mahĩndĩ nĩmaturire, anga ndahanire, ndeithia. Ũkamũria nĩkĩ gwathire, agakwĩra ĩĩ, ũkamũria nĩ wanahũthĩra ndawa cia bamĩrĩ, ĩĩ, ndahũthĩrire ĩno ĩkĩndega, ngĩhũthĩra ĩno ĩkĩndega, ngĩhũthĩra ĩno ĩkĩndega ta ithano. Mwĩrĩ waku ũthogothanĩte, ũgathogothana, ũgathogothana. Nĩkĩo tũragĩa, nĩkĩo tũragĩa so many cases cia sexual and reproductive health related issues, nĩkĩo tũragĩa na fibroids citareretheka, nĩkĩo tũragĩa na PCOS citareretheka, nĩkĩo tũragĩa na infertility citareretheka. Narĩ korwo twetĩkĩra tũirĩtu tũrĩa tũnini natuo tũrahũthĩra kĩ emergency pill ĩrĩa yombĩtwo ĩnyuo kamwe mwaka ũmwe, maranyua oho o weekend, o weekend nĩ emergency, ndiũĩ nĩ emergency yaku. Kwendana ti emergency. Marakĩenda matikĩ kĩbange. Kwĩbanga, mwerwo mwĩbange. Atĩrĩrĩ, ũrerwo atĩrĩrĩ, ndĩracokera rita rĩa gatatũ, na akorwo nĩ ndĩrakũmboa ũnjohere. Mũtumia agĩaga ihu Mũthenya ũmwe tu thĩinĩ wa thikũ 28. Mũthenya oro ũmwe tu nĩguo Ũmwe. ũtũmaga anyue ndawa mweri mũgima. Tiga Yes. mweri ona mĩaka 10 Mĩaka. kana agekĩrwo kĩnyamũ na kũu gĩthitũ na kũu gĩtagwo gĩthitũ gĩgwĩtwo implant. Tigithitũ. Gĩgekĩrwo gĩkahagĩkwo na no arathiĩ kwamũkĩra na no arĩaga gĩathĩ gĩkahagĩkwo na kũu thĩinĩ o itumbĩ rĩauga rĩrue rĩ rĩkagũthwo rĩagũthwo nĩ rĩtuĩkaga kĩ cyst. Kaĩ atumia matangĩkĩgeria rĩrĩ makĩrutwo kũgĩa na semina cia gũkĩmateithia gũtara thikũ ciao nĩgetha akamenya hĩndĩ ĩrĩa angĩoha nda na rĩrĩa atekuoha nda nĩgetha atige gũkĩhũthĩra ndawa ici nĩ tondũ rĩrĩ mahũthĩra ndawa ici nĩcio ciramathũkĩra na nĩcio ciratũma makĩone thĩna. Ĩyo nĩ story, nĩ story tũraria, Mathate. nĩ Na tũrĩgĩa na time ya twamera matare makauga tũrĩagana. Ĩĩ, nĩ tũrĩgĩa na time ya kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ family planning ĩ iki nĩ ĩkorwo ĩ topic. No hena mũtumia ningĩ ũraiga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Nyathio rĩ, atĩ nĩ aiguaga ruo hĩndĩ ĩrĩa marona na mũthuri wake kĩmwĩrĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũtumia ũyũ aigue ruo na abatiĩ gũkorwo akĩigua opposite ya ruo nĩ kĩ? Nĩ mũrĩo. One nĩ mũrĩo. Nĩkĩ kĩngĩtũma Ũyũ nĩwe tata wa mũrĩo ĩ. No nĩ ngũmũteithia. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũtumia ũyũ akorwo akĩigua ruo handũ ha kũigua mũrĩo? Na Gũthiaga rĩu mũnyandĩkĩre atĩrĩrĩ, ciũria cianyu nĩ ngũmũrĩria rĩu ũcio nĩ ciũria. mũrwaru ũcio ĩtagwo dyspareunia. Dyspareunia. Ũcio nĩ acekwo tondũ na kũu thĩinĩ gwake rĩ no gũkorwo rĩngĩ ngũrutia na kũrĩa kũritũ ona gũtuĩka rĩu ndikwenda kũmathitũra kana kũmahahũra ona no ĩkorwo ĩ cancer. Ona no ĩkorwo ĩ very acute sexually transmitted infection. No ĩkorwo ĩ PID, mũrimũ mũru mũno, rĩngĩ wathire ũkĩhitha na thutha cervix, na hau thutha handũ hetagwo, rĩu mũrimũ ũcio wĩtagwo cervicitis, handũ hetagwo os, mũrimũ ũkĩhitha na hau, rĩu wagũthwo rĩ, na hinya rĩ, kũrĩa kwĩna inflammation rĩ, kũrĩa kũgĩire na, kũrĩa kũgĩire na ma, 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 na, na cysts, na kwagĩa na ironda, na, na no harokĩra discharge kũu rĩ kwagũthwo nĩ mũndũrũme rĩ gũgeka atĩa gũgatura koguo mũtumia ũngĩkanaigua ti mũrĩo ũraigua ũigue nĩ ruo ũraigua cekwo ũrorwo kana no ũkorwo na mũrimũ kana no ũkorwo na, na wĩkwo pap smear no ũkorwo ĩrĩ cancer More particularly angĩkorwo ũraigua ruo rũu na ũgakorwo at the same time nĩ ũrona discharge kana nĩ ũrona gathakame kana mwonana rĩ, akũgũtha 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 rĩ, mwatigana rĩ, wathiĩ ũkona nĩ ũroira na ti thakame ya mweri. Ĩyo nĩ kĩndũ very serious ĩtagwo dyspareunia na nĩ twendaga kũmĩ investigate. Ona nĩ ĩtũmaga twĩke kĩndũ twĩtaga rĩrĩ transvaginal ultrasound. Tũgatonyia kanyamũ gagathiĩ gakamũrĩka gakarora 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 rĩrĩ kana na kũu thutha wa vagina kwĩna infection. Rĩu nĩwaigua? Ningĩ o hormone iria tũkwaragia ũhoro wacio rĩ, ingĩthoronjana rĩ, imwe ciũke mbere ya iria ingĩ rĩ, rĩngĩ gũtuĩke hormone ĩrĩa yuma predominant ĩrĩa ĩkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra tiyo ĩraruta wĩra rĩ, no ĩrehe ruo. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ psychological. Mũtumia ũyũ ndekwĩharĩirie gĩko gĩkĩ. Gĩko kĩu nĩ kĩendagwo rĩrĩ, na, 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 na nĩ mwerwo haha nĩ tata. Mwerwo ti kwagana tũkoragwo tũkĩagana. Nĩ kĩendaga kũharĩrio. Ona process ĩyo yenyewe, process ya gũkinyĩrĩra hau gatũrũ, harĩa ga climax, harĩa tugaga mũtumia nĩ akĩgĩa na onake nĩ aita, na mũthuriwe nĩ aita, nĩ maitanĩra. Hau rĩ, ũgĩgakinya hau rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ process. On average niĩ njũĩ niĩ ngĩarĩria atumia arĩa mokaga kiriniki gwitũ rĩ, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, hakuhĩ ndagĩka 20 rĩ, amba wĩke foreplay, thakio nawe thakania. Na mũtige kũhũthagĩra kiugo ngĩmũhe, niĩ gĩkĩ nĩ ngũkĩhe, gĩkĩ ndĩrakĩheire, aca, mũrakĩheana inyuĩ erĩ, hatirĩ ũtarahe ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ, process ĩyo nĩ ĩninaga ruo, process ya kuonererio, na ũmũthĩ mũi, aya atĩrĩrĩ Ngũgĩ na nĩ ngũragia na nĩ ngũkũria rĩu, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu wanjũria. Nĩkĩ gĩgũtũma thenge yarie na mũka me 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 Eh, nĩ kamĩgũtha harĩa Bartholin gland me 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 ĩyo nĩ foreplay. Ũngĩkorwo ndũgwĩkĩte foreplay rĩ, rĩngĩ ũgũkorwo na wĩ dry rĩ, rĩngĩ ũkorwo nyama ciaku itikũrelaxĩte, hormone icio cia wendo oxytocin, hormone icio cia wendo ikoragwo igĩitwo kuma mũtwe rĩ, kana ikiuma kuma kĩĩga-inĩ rĩ, ikorwo itigũkinyĩte, nyama icio itirelaxĩte, koguo ĩragũthwo nĩ ta mũgucũki ĩ, ũtangĩgucũka, tondũ kĩĩga kĩu rĩ, Ngũgĩ rĩ, na ũnjĩtĩkĩrie tu ndagũthaitha, ndũka interrupt, ngũrie atĩrĩrĩ, kĩĩga gĩkĩ rĩ, kĩnenehaga gĩgatũma kana koime rĩ, na nĩ ngũragia, kena kĩongo kĩa inji 8 rĩ, gakaumĩra ho rĩ, na kĩga gĩkĩ gĩkĩnina ciumia 2 ningĩ gĩgacokanĩrĩra, atĩ ona nĩ araigua ningĩ nĩ gĩcekehire rĩ, kĩga kĩu nĩ very special. Ona kũraihũka nĩ kĩraihũkaga, on average kĩga kĩa mũtumia gĩkoragwo na inji ta 4 5 hau ũguo, kũringana na gĩcaizi gĩake na ũrĩa ũmbĩtwo. Nĩ ũkuona mũtumia ĩ, nĩ ũriku, ndĩraria ũhoro wa ũriku wa inji ta 3 kinya 5 hau ũguo, kũringana na ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai. Na wariĩ rĩ, wa inji ta 3. No gwakinya hĩndĩ ya gĩko kĩa wendo rĩ, nĩ kĩgucũkaga, nĩ kĩnenehaga, na nĩyo twĩtaga orgasm. Na ũkaigua mũtumia ũyũ rĩ, nĩ akenererũka, tondũ nĩ kĩagucũka, na cervix nĩ yahingũka, na ũkaigua nginya nĩ ambĩrĩria kwaria na thiomi. Woi, gĩthĩ, woi, tiga mai Ngai, mami witũ, nĩ ũkũnjũraga ĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩga kĩu kĩra atĩrĩrĩ, nĩ kĩga kĩu kĩra relax. Ndagĩtarĩ no erorere athikagĩrĩria akiuga. Angĩkorwo nda relaxĩte rĩ, angĩkorwo mũtumia ndanathiĩ through 15 to 20 minutes of foreplay, kũrĩ arũme mahana, na nĩ njugaga ũguo tarĩ itherũ, tarĩ kũiyaiya, tarĩ kĩrape. Pa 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 pa, acoka akoma na mwena na akĩnina ndagĩka 5 rĩ, akang'orota pumbafu. Reke gũthiĩ o kahora, reke kĩga kĩ relax, tondũ kĩngĩaga kũ relax kĩ ruo, kĩngĩkorwo na infection kĩ ruo, kĩngĩkorwo na cancer kĩ ruo, kĩngĩkorwo na inflammation kĩ ruo, koguo no ta kĩga kĩrĩa kĩngĩ. Then, then nĩ kĩoka kĩũria, hena kĩũria, hena kĩũria mũtumia akoiga atĩrĩrĩ, we ona ndakoragwo na hamu ya kwenda kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ wake, we is like we mũtũrĩre wake ndendaga gĩko gĩa kuonana kĩmwĩrĩ, ũcio thĩna nĩ kĩ? Ũrĩa ndagĩtarĩ amwĩra. Aiga atĩa? Nĩ more frigid. Mũtumia ũyũ ndaraigua atĩ Gwĩ ndarenda itũmi- kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ wake. Yes, gwĩ Ndarĩ na ũhoro ũcio. Gwĩ itũmi mwanya mwanya, na kĩmwe kĩnene kĩrĩa gĩcangĩire nĩ atĩ community-inĩ, gwĩ community imwe cietĩkĩtie mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũkenia mũthuri, koguo ndetĩkĩtie ona nĩ abatiĩ gũkorwo akĩgĩa na mĩwĩigwi. No ũkorwo he mũtumia ũraigua tũkĩũria kĩũria ta gĩkĩ akoria haiya, kamũtumia abatiĩ gũkorwo na mewĩigwi, ka kwĩ hinya wa mũtumia. Yes, so one, societal perspectives, mũtumia ageciria niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkomania na mũthuri o rĩrĩa ndĩramũkenia, no niĩ ndibatiĩ gũkenera ho, ndibatiĩ kũrĩkia, ndibatiĩ gũkorwo ndĩ part and parcel. Kwĩ ũngĩ wĩtĩkĩtie niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkomania na mũthuri rĩrĩa ndĩrenda mwana, so athiĩ hau purposely gũthiĩ gũcaria mwana. Wa kerĩ, hormones, tugire nĩgetha mũtumia akenũke ona mũthuri nĩgetha akenũke nĩ hormones iria tũkwarĩtie ũhoro wacio citũmagwo kuma hakiri-inĩ cikauga, na mũtumia ngwĩraga ithuĩ twambagia, tũtiamba, ithuĩ tũtihana athuri, yanyu yambaga gũka physically ũgacoka kwambia gwĩciria baadaye. Ithuĩ no mũhaka nyambe njigue nĩ ndakwenda, ai mwanake ũcio nĩ ndĩraigua kana mũthuri ũcio nĩ ndĩraigua nĩ arangucĩrĩria, so angucĩrĩria rĩ, nyambe ndĩregithie, hĩndĩ ĩyo no gũcangĩra Koguo ndĩraca nĩ mũmenyaga nĩ mwĩregithagia? Ĩni. Gũthaithathaithwo. Ĩni. Ũngĩkora na kĩmũthuri nakĩo gĩtiũĩ gũthaithana, Rĩu rĩu gĩtirona nake reaction. ndegũkorwo nginya eharĩrie, no no age nginya gũtendera. No rĩrĩa hĩndĩ ĩyo ũrathaithathaithwo, hĩndĩ ĩyo ũrerĩgithia ũgathaithwo kana ũgeka atĩa, yani he kaũndũ we ũrenda gũtiritwo, a girl toto, eh, girl toto kairĩtu we keho, kana we wa mĩaka 85 ũrenda tu somehow ũthakio wegekwo. To ũyũ no athakanie. Ĩni. Atĩrĩrĩ, ndauga nĩ ndagĩka kuma 20 Yes. hau ũguo. Gũthakania gĩko nakĩo rĩ, ndagĩka 5 nĩ njega. Yes. 5 nginya 8. Ũndũ ũmwe kamũira karo arĩkĩtie hena ũndũ rĩrĩ, angĩkorwo preparation ĩtagwo atĩrĩrĩ, the end results preparation nĩ ya bata rĩ, nĩ ũka gũtwĩra preparation ihana atĩa, because andũ aingĩ mũno twaciumaga atĩrĩrĩ, Karo, atĩ mũndũ nĩ oĩ no ũkorwo ndoĩ, no tamba ũrĩkirie point ciaku. Yes, so point ya ĩyo nĩ ya hormones, atĩ ũngĩkorwo ũtarĩ ũtara produce hormones iria cia gĩkeno, wa mbere ya gĩkeno, ya kwenda mũndũ ũcio, ya gũkorwo nĩ ũrerirĩria mũndũ ũcio, nĩcio cigũtũma ũgĩe na ũtenderu ũcio ndagĩtarĩ arauga, tondũ nĩma ũngĩthiĩ kũgeria kuonana na mũthuri kĩmwĩrĩ ũtarĩ na ũtenderu ũrĩa wagĩrĩire, ũkoragwo wĩna ruo rũingĩ mũno. So mũtumia ũcio ũraigua ũguo, no gũkorwo kwaya gũkorwo physically, kana tũmĩte physiologically, ndarahota kũruta hormones iria ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Imwe nĩ iria tũragweta ta ndawa icio cia family planning, no akorwo biũ biũ ndararuta hormones icio, ona angĩrirĩria, ona angĩhũrwo ikũnia citirauma, nginya we rĩrĩa egwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nginya hormones icio ciume. No he ũngĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ kabuku gakoragwo ka kabuku, no ikara tene nĩ twarĩ na kabuku ga 32 gatinagio mathiaga nako thibitarĩ, kana kandĩkagwo rekondi ya mathirĩ. Ithuĩ nĩ tũrĩ kabuku kau hakiri-inĩ citũ, nĩ twandĩkaga mawĩhia maku mothe na nĩ tũikaraga tũkaririkana. Tũngĩkaguũria ũguo, ndũngĩgĩa na wĩrirĩria wa kwenda mũthuri ũcio. Wamenya ũrĩa aragwĩkire. Inyuĩ nĩ mũĩ gũtharia kanyu kana gũgakunĩka, mwambe mũthiĩ na mbere ũrĩkie gĩko kĩu kĩrĩke. Gitũ no thiĩ thiĩte ũguo ngũthiĩte na nĩ nyuma mwega na nĩ ngwĩharĩria. Ndaririkana 1978 ũrĩa wekire. Ngahora na ngathira na kangundo. Na thuti ĩyo ĩgathira na ĩgathira na ĩgathira na ngaigua ndikwenda ũndũ ona atĩa na ngomagara. Okay? So ũngĩkorwo nĩ kuanĩtie ĩyo gũikara ũnunĩte, ũkuanĩtie, ndũreka atĩa, ndũngĩhota gũthiĩ kuo, ndũngĩhota kuonana kĩmwĩrĩ. Angĩkorwo mũthuri ũcio, na ndakwĩrire mũtumia endete maũndũ maya, mũtumia ti kwenda abatiĩ maũndũ matatũ: attention, appreciation and affection. Attention nĩ gũthikĩrĩrio. Gũthikĩrĩrio. Appreciation nĩ nĩ kũgathĩrĩrio. Kũgathĩrĩrio. Affection kwendwo. Kwendwo. Mũtumia wona wa mwenda, ithuĩ mũtumia akoragwo agĩbatara ndagĩka icio 20 cia mbere gũkĩra ndagĩka icio 5 cia kĩrĩkĩrĩrio. Kĩrĩkĩrĩrio kĩrĩa ithuĩ ndege itũ yambaga gũthiriba haha thĩ, gũkũ thĩ, harĩa rĩũmbũkĩra ũguo no gũthiĩ thiaga. Ithuĩ tũtirĩ actually, ona ũrĩa Ngai atũmbĩte, kĩga gitũ ũrĩa kĩũmbĩtwo, thithi witũ wĩna nja, thithi witũ ũkoragwo na nja. No mwĩ ka problem kamwe we. Ĩ, karĩkũ? We nawe rĩ, na nĩ ũrona mũndũ ũyũ ũrĩa ahana rĩ, no nginya wĩtĩkĩre kũhingũka kũmũhe chance. Kũrĩ andũ matindagĩrĩra marakarĩte ĩ, kana magatindĩrĩra mamenete ĩ, Reke ngwĩre nginya ndagĩtarĩ, akanoga. Ũririkane Auga, "Ah, atĩrĩrĩ, ndetĩkĩra na ihenya ndigũkorwo nda release hormones icio wega, na nĩkĩo rĩmwe ti kwenda mũndũ endaga, nĩ kahora kahora. Ũkagia mũndũ nginya Ti kũmũgia, rĩrĩa ona nĩ hormones cirabatara ona gathungura ciume. nĩ kaugaga atĩrĩ, ah, ona ti meru. Ũyũ nĩ mũgia handũ ũyũ, wona ũguo ũrararia. Tondũ mũndũ akĩũmire omagarire. Yes, you see, rĩu we womagara na wona mũthuri omagara, hakiri ciake cimwĩraga atĩa? No kũingĩra na gũthiĩ kũrĩa arathiĩ, we athiaga ndumo aroretie na kũu. Na ni ndaga kwĩharĩria wega, wona ndaga kwĩregaregithia ũguo, actually mũtumia angĩigua eheana na ihenya nĩ arigagwo, "Ai, Ona tarĩ kũhũthĩrwo. Kana ahũthĩrwo ũru." Kwanja ona ũkorwo ũyũ gũtirĩ ũndũ eka, ũyũ uma na mahenya. Yes, tondũ we no ririkane ũrĩa tũmbĩtwo nĩ Ngai, thĩinĩ witũ kwĩna ũrugarĩ. Rĩrĩa we ũrĩkinya kũrĩa, ũrĩigua ũrugarĩ ũkenũrũrũke, thutha wa ndagĩka cigana ũna ũkorwo nĩ ũrĩkirie ũhoro ũyũ. 5 nĩ njega. 5 na nĩ nyingĩ mũno. Kwĩna makwĩraga nĩ Nĩyo nĩ ndagĩka tũthondekaga 2. Mũno thikũ ici ĩtagwo premature ejaculation. Ejaculation. Ĩrarehwo nĩ rĩrĩ, nĩ anake rĩngĩ gwĩka masturbation, nĩ atumia gũikaraga na karati na indo ingĩ na kwaga kwaria. Let me tell you, harĩ ka problem kanene mũno na kau gathondeketwo nĩ ndũrĩrĩ imwe ta Gĩkũyũ, atĩ mũirĩtu ndarĩ na wĩyathi, mũirĩtu ndathomithirio kwendana, mũirĩtu angĩathire kũrĩ ũndũ ta rĩu airĩtu a thikũ ici, generation Z ĩyo rĩ. No oke haha na aturame haha metha-inĩ ĩno ndĩho. Rĩu arĩa arĩ maikagĩrio mũhu magakahe rĩu ndwehere haha ũkire gũikara wanja kĩhĩĩ. Rĩu rĩ, hakiri icio rĩ ciatũmaga mũtumia kana mũirĩtu akorwo e agacokanĩrĩra mũno, akemenyerera mũno, process ya kwĩmenyerera. No menyeke ngwĩre maũndũ maya nĩ very natural. Ona ũguo rĩu tũroiga rĩ, twehere kwĩ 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 nyamũ iria tũkuaga thenge. Ndegwa rĩ, yarokerio mori rĩ, yambaga mori yambaga kwĩbanya ĩkeregithia ĩraira ĩkĩania niĩ mũndigithagia Ĩni ĩ nĩgetha hormones ciririizwo iria Ine, ciagĩrĩire. ĩraira ĩkĩania mo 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 ona nĩ kũhaicĩrĩra iria ingĩ ona nĩ kũbunja kiugũ ĩgacarie ndegwa yakinya kwĩ ndegwa ĩka Ĩkanjia pretend. kũũra. Ti kũ pretend. Ĩkambĩrĩria kũũra. Nĩ Rĩu hormones. rĩ, inyuĩ na inyuĩ no nginya mũhingũkage ũkauga nĩ ndĩrakwenda my dear, Onawe come on. ona inyuĩ athuri nĩgetha ũikarange rĩ, o ũrĩa ndĩragwĩtĩĩra onawe ũkĩiguaga hormones ciaku cirakĩririizwo cia Ke ũthuri. ngwĩre nyamũ ĩngĩ ĩthiaga rũgendo yahota kuma ta haha ĩthiĩ kilomita 2 ĩtagwo ngui, sorry, ĩtagwo nyamũ iria itũrangagĩrwo. Ĩthiaga gwetha mũndũrũme ĩkanyita rũgendo ĩkauma Kũndũ kũraihu ĩgathiĩ mũno. kilomita 2. Yathiĩ rĩ, ĩgacemania na mũndũrũme. Yacemania na mũndũrũme rĩ, akamĩra, mũndũrũme akauga nĩ ngũkũhe mbegũ. Nĩ mbegũ ũrenda? Ĩ, nĩ ngũkũhe. Ngui ĩrĩa yambagĩrĩria kũũra na no yũre ningĩ kilomita ingĩ 2, ĩgatinda yumĩtwo thutha, igathiĩ ikĩũnganagia ingĩ, ona igatuĩka ngui cigana mũkwĩrĩ wa ngui. Aya, na yathiĩ kũhiana ta ĩkũheo kana rĩ, yathiĩ kũhaicĩrĩrwo rĩ, ĩkarũma ng'ang'u. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, kumbabu wewe. Ũguo Ũkire nĩguo wanjĩra tũmbĩ. nginya gwitũ kũnene kilomita 2, wacoka ndathiĩ gũkũhe mbegũ ningĩ nĩ wanũma. Good. Rĩu nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, then angĩkorwo ĩno nĩ game rĩ, nĩ batiĩ, nĩ rĩki, nĩ batiĩ gũkorwo, angĩkorwo thaa ici nĩ andũ arĩa mahũraga football rĩ, nĩ moĩ mawatho atĩ ũngĩthakĩra haha ũguo, ũrathaka defense, ũrathaka kũrĩa kũngĩ, ũrathaka kũrĩa kũngĩ. Then andũ aitũ nĩ mabatiĩ kũrutwo ona mũtaratara wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩgetha mamenye. Tondũ rĩu thaa ici rĩ, mamenya nĩguo mekũgĩa na ũgĩ. In most cases toguo Karo aroiga rĩ, andũ aingĩ mũno me thĩinĩ wa kĩhiko atumia aingĩ moĩ atĩ meka ũguo nĩgetha makenie mũthuri, na ũguo nĩguo ũndũire witũ na mĩtugo itũ yugĩte. Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa tũraria ndeto ici tũrerwo tũrĩ andũ aganu tũgĩthomithia atumia. No nĩ njũĩ no gũkũhe mweke wa gũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku, nĩkĩo ngwenda wĩtĩkĩre gũtwarĩria. Angĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda gũtũria, ndagĩtarĩ me gũkũ nĩgetha magũcokerie ciũria ciaku ciothe iria ũngĩenda tũgũcokerie, either cia kĩhiko, cia kĩ, nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. No niĩ hena kĩũria kĩmwe ingĩenda gũgũcokeria tu kĩgiĩ mbeca tu. Angĩkorwo ũraigua nĩ nĩ ũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na no wende tũkũ boost kĩmũhuko, niĩ ndĩna gacĩra ingĩkuonia tu nĩgetha ũgere wone tũbecero tũnini tu. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill kwandĩka 91 91 55 account rĩmwe ĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay wĩ hau. Na no wende ciringi 300,000, ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill kwandĩka 91 91 55 account rĩmwe ĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay, tondũ ngĩcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩ ũkũhe ciringi 300,000. Twĩtĩkĩrei twambe twĩkire hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumũloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Toma tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Aya no story tũrarĩa gũkũ ũguo na tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũrĩa thiĩte na mbere. Hena mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, rĩu ma nyondo ciaku irĩgaga kũneneha nĩkĩ ma? Niĩ ndĩigua nogete. Nĩ tũgũgwĩkĩra estrogen. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Hena mũndũ ũngwĩte nĩngũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, mũndũ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩke 91 91 55 account nĩ mekĩre Kameme, mekĩre ciringi 99. Arĩkia gwĩka ũguo ekĩre okay. Wĩ hau ũguo nĩ ũigua nĩ ũgwenda kũhe ciringi 300,000. Ndĩrenda kũhe na mbeca icio oro rĩu nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya mbeca ndĩnacio. Woe woire thimũ yaku wathiĩ kwa M-Pesa wandĩka 91 91 55 account nĩ mwekĩra Kameme, wekĩra ciringi 99. Chamo mũhotani wĩ mwega? Mũno. Ũhoro waku? Mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena Gĩthũrai. Rĩu rĩ, ndagwĩta na ihenya ĩ, tondũ hena tũbeca ndanengerwo kuma kwa Dumu na Roto. Ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 na ngwĩre congratulation. Wa 300, 1 2 3 3. Ngiri ciaku 300 nĩ ciaku. We wĩbange nĩgetha onawe maũndũ maku maikare mebangĩte wega. Ma nĩ ikũndeithia manyongerere kabiacara gatige kũgwa. Thank you so much, congratulations, asante sana. Okay, thank you. Kameme nĩ tũre. Thank you. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000. Ndĩrehana mbeca ũrĩa o hau ũkirĩte. Andũ aya no gũka mokaga haha matikona mbeca no mĩnyonyo anga ũtikoragwo we. Angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie icio, tigana nacio. We wĩtĩkĩtie icio, ũrĩa nĩ ũrabatara mbeca nĩ ũigua nĩ ũrenda tũkũ-boost kĩmũhuko, ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu na TV-inĩ yaku nĩ wĩkĩrĩirwo hau. Oya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 91 91 55 account rĩmĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Hatarĩ nganja nĩ gũkũhe ciringi 300,000 kana ciringi 30,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ikara ũkĩgeragia ũkĩgeragia. Thiri ya kũgeria nĩ kĩ? Nĩ kũgeria na kũgeria nĩgetha njuke ngũnengere mbeca na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũtumia ũyũ ena kĩeha kĩnene mũno nĩ tondũ nyondo ciake itiraneneha. Egwĩka atĩa na nĩekwenda inenehe? O harĩa rĩ, reke ndĩmũrutĩrie na kũrĩa arore, na ndikwenda kũhũrithania andũ, arore kana nyina we mwene we nyina rĩ nĩ anyuire ndawa ya kũbanga ũciari ĩna DES. Na tondũ inyuĩ mũtwĩroragĩra Kaingĩ kaingĩ inyuĩ nĩ mũkoragwo na thimũ ĩngĩandĩka, ona ndũkandĩke maũndũ maingĩ, wandĩke Google search D for Dar es Salaam na E for England na S for Scotland, wandĩke DES children, acio matigĩaga nyondo na nĩ nĩ ta rĩu ĩĩ nĩ na nĩ generation ĩĩ ya gatatũ na nĩ rĩrĩ DES children nĩ magaga nyondo. Ona ira ndĩrarĩ na, mũ, na, na kana karaciarirwo gatarĩ ciĩga cia gũciara kena gwa gũthuguma ĩ no kĩga kĩu kĩngĩ gĩa gĩa thuri rĩ gatirĩ. Tũrutie na hau tũke rĩrĩ hormone icio tũtindaga tũkiuga haha nĩcio ithiaga igĩkaga differentiation, ĩkauga rĩu rĩ nĩ rĩu nĩ mweri wa, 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 wa kerĩ na gatatũ nĩ hĩndĩ ciĩga irathondekwo, organs are developing. Angĩnyuĩra ndawa hau, nyina angĩnyuĩra ndawa hau affect nginya mwarĩ, ĩthiaga nginya generation ya kau ũguo ũraigua ngĩrwo. Okay, hena mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, ngũgĩthĩ ngĩthiĩ ndagĩtarĩ tondũ ma okay thank you. Ngĩgĩa mwana nderirwo ndĩ na candidiasis, nĩ ĩbatiĩ gũthondekwo ndagĩa mwana kana nĩ ĩthiraga? Ndĩthiraga ĩ, na candidiasis ndĩgatũme ũgũrũke ĩ, ndĩgatũme ũrakare ĩ, no gũthondeka candidiasis nĩ very easy. Problem ya candidiasis rĩ nĩ kũgĩa na other infections ikamĩhaicĩrĩra, nĩ ta ũrĩa mũtĩ ũgĩaga na ria rĩngĩ rĩtagwo rĩtagwo thĩna kana matũ ma wangene, kagĩa na parasites, atĩ igũrũ wa candidiasis rĩ gũgoka chlamydia, gũgoka gonorrhea, gũgoka pseudomonas, gũgoka indo ingĩ manyamũ mangĩ, staphylococcus ikaihaicĩrĩra. Koguo rĩ to candida nĩ arorwo nĩgetha athondekwo cicio ci ciothe, no candida ndĩkamũmakie hakuhĩ atumia othe ona to twĩ nake haha ũngĩmũthima wega Cia kũgweta wĩna ũyũ kinyi wĩna kinyi ũmũthime ndauga atumia othe hakuhĩ othe nĩ makoragwo na candida at one stage or the other. No mekaga ũguo ĩ mangĩnyua antibiotic rĩngĩ manyue antibiotic ya pneumonia kana antibiotic ya mũrimũ ũngĩ, kana rĩngĩ na rĩngĩ metue careless, na nĩ njaragia ũhoro wa carelessness, hygiene ya gũkũ thĩka kwao gũkũ ũguo mĩrigo-inĩ yao. Angĩaga hygiene njega nĩ ekũgĩa na candidiasis ĩyo ya gũtuĩka pathological kana kũrwara biũ. Wongerere point ĩngĩ. Ongerera. Ũngĩaga gũkorwo ndũranyua probiotics kana kũrĩa kĩndũ kĩgagatu kĩrĩa gĩgũteithia bacteria ciaku cia kanua kuma kanua gũikũrũka ũguo, no ũkore candidiasis ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũra ũngĩkorwo nĩ ũrarĩa irio ciĩna cukari mũingĩ mũno. Mũno ĩĩ nĩ Tondũ ĩyo cukari. Cukari ũcio nĩguo candida ĩyo yendete kũrĩa nĩgetha ĩgathiĩ na mbere na gũkũra. So na ũgĩthondekagwo nĩ ndagĩtarĩ na ndawa na kĩ, no mũhaka ũrore diet yaku. Kwĩna atumia aingĩ matũraga makanjĩra ndũranyuaga nganyua ndawa ĩyo na tondũ no diet yake nĩ pathetic. Nĩ Atũraga njũru. Nĩ irio ciĩna cukari, na irio ciĩna cukari nginya nĩ excess starches ici refined. Refined starches nĩ kuga irio ngonyore, starches ngonyore. So ciathiĩ ciathĩo cituĩkaga cigathiaga cigatuĩka o cukari ũcio. Irio So cia irio cia candida nĩ cukari nĩ ũcio. Cukari ũcio, so wona waũhe cukari no gũthiĩ na mbere We ũgũthiĩ na mbere kũringana nawe gũkũra. rĩ nĩ irio irĩkũ mũtumia abatiĩ gũkorwo, nĩ irio irĩkũ abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra, tondũ mũtumia rĩ kĩga gĩake nĩ exposed to kwĩ infections, abatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio angĩka nĩgetha at least kũgitĩra kĩga gĩake gĩtige kũingagĩrwo nĩ infections ihinda oro ihinda? Mbere kĩa kĩhũthũ nĩ maĩ maya ma kũnyua, maĩ plain, nĩgetha rĩrĩ ahote gũkorwo Ta matarĩrie wega, ndũrathiĩ tarĩ serious, ũranjita maĩ ũguo. Tondũ ndanina makwa ona ndona nĩ ndĩ mbere biũ nĩ ndĩmũninĩire. Tau nĩ ndanyua ndingĩnyitwo nĩ candida. Kunda kunda mũndũ wakwa kunda nĩgetha ndũgakĩgĩe candida. Ũririkane atĩrĩrĩ, kĩga kĩa mũtumia rĩ gĩtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe na kĩa mũthuri. Mũthuri harĩa arutagĩra kĩoro kĩnini noho mbegũ ciake Gĩtagwo ciumagĩra. kĩoro, mathugumo. Mathugumo, okay, bata mũnini, okay. Mathugumo noho mbegũ ciake ciumagĩra, no mũtumia ũrĩa tũmbĩtwo twĩna njĩra ya mathugumo na twĩna njĩra ya ũciari. Angĩkorwo hingo ciothe ũikaraga na mathugumo maku na nĩ njĩraga mũtumia ta ririkana harĩa handĩkĩtwo taũni hau "Usikonjoe hapa", na athuri nĩ mendete kũ hau handĩkĩtwo "Usikonjoe" nĩho makonjoaga rĩ, atĩ amonia ĩyo ũrathiĩ kũhĩtũka ĩgagũcina maitho nginya maitho makambia kũrĩra maithori. Angĩkorwo we ndũnyuaga maĩ, atĩ mathugumo maku mahana nguo ĩno yakwa nĩ ũrĩa matuĩkire very undiluted, maracoka warĩkia wathi bata. Harĩa kĩoro kĩnini harĩa bata mũnini mathugumo maumagĩra na harĩa njĩra ya ũciari ĩrĩ nĩ hau ũguo wa expose ĩyo rĩu nĩ infection ya mbere ũramba kũ expose. Number two, mathugumo maya maroka na bacteria ciamo, so wa expose ningĩ bacteria icio. Warĩkia ũguo gũthiĩ thibitarĩ, woya kĩndũ rĩngĩ moko maku mena gĩko, wehura na tissue ũikĩtie bag, tissue nĩyo ĩna bag ĩyo nĩyo ĩna macabi, nĩyo ĩna thimũ, nĩyo ĩna mbeca, nĩyo ĩna kĩ. Gĩko kĩu ningĩ woya wahaka hau, wa expose all sorts of bacteria, the good and the bad. Number three, njĩra ya kĩoro kĩnene nayo ĩna gũkũ, njĩra ya bata mũnene nayo ĩna thĩ. Wathiĩ bata mũnene, waruta gĩko gĩkĩ kĩa na thutha warehe na, yani njĩra ya ũciari ya mũtumia ĩ handũ, ĩkoragwo under siege. Under siege, ĩigĩtwo handũ ĩ wika ũguo, ĩ handũ gatagatĩ, na no mũhaka ĩmenyererwo. Na gũkũ no ĩgĩe bacteria na gũkũ no ũgĩe bacteria. Candida nĩyo yo nyenewe na kũu thĩinĩ, kĩũrugarĩ kĩu kĩna kũu thĩinĩ, mathĩna macio mena kũu thĩinĩ no marehererie. So njĩra ĩyo ya mũtumia no mũhaka wa mbere ũnyue maĩ, wĩkĩre nguo cia thĩinĩ, wĩkĩre thuruarĩ ĩtarĩ nyitu, ĩtarĩ ya ĩratũma mũndũ ahihie. Angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa twekagĩra mask hĩndĩ ya corona wekagĩra thutha wa mathaa maigana ũna ũkaigua nĩ yanjia kũnunga tondũ kanua gaku kena bacteria na mata rĩ, ta imagine ũiguaga atĩa rĩrĩa wekĩra thuruarĩ ĩra suffocate kĩga gĩaku ĩnyitĩte ũguo. Abatiĩ gwĩkĩra thuruarĩ ĩhana atĩa? Size yaku. Hena mũndũ anjĩrire ningĩ na ndaigua thuruarĩ yagwetwo. Na nĩ ma hau ti maeni ndanahenania. Na material, mere nginya material. Yes, wambe ũmenye size yaku tondũ kwĩna atumia nao maragĩkĩra ĩkahana diaper, arĩa angĩ nao marekĩra gakanyita, marenda kanyitĩrĩre ũguo atĩ nĩgetha mahane ta niĩ na gũkũ thutha na matingĩhota kũhana ũguo. Wĩkĩre cotton ĩngĩhota breathable. Na ũngĩrora thuruarĩ citũ ũngĩ, okay inyuĩ no korwo mũtiũĩ, no ũngĩthiĩ kũgũra thuruarĩ Niĩ nĩ njũĩ. Nĩũĩ. Haha gatagatĩ haha harĩa kĩga gĩa ũciari kĩrĩ rĩ, nĩ hakoragwo na gakuo kangĩ kongereirwo na nĩ ka breathable. Nĩ tondũ ndũrenda gũ suffocate. So wĩkĩre silk, cotton, no haha gatagatĩ ũrore ũrĩa ĩikarĩte. Nylon no nylon ĩ haraihu mũno tondũ nginya ndĩrahota kũ absorb sweat ĩyo. Ririkana wĩna nginya sweat, wĩna ũrugarĩ mũingĩ ũrauma na kũu thĩiniĩ. So ũmenyerere ũguo. Kĩndũ gĩa gatatũ, kũrĩa icio tauga starches, too much starches, cikũrehagĩra ma infection ũtangĩhota gũtarĩria. Number four, gũtindaga mũkĩnyua antibiotics. Ndagĩtarĩ ta mere, gũtindaga makĩnyua antibiotics, abuse of antibiotics. Matũraga counter-inĩ, o njiguire o ndũrenyua antibiotics. Ũroraga bacteria imwe ũkĩrehaga iria ingĩ. Ĩtagwo microbiota. Yes. Microbiota. So No nginya atumia ũkorwo na mamenyerete vaginal microbiota njega. Ti gũtinda arabu maratinda makĩnyua nda ũratũra chemist-inĩ o ũiguire ka chemist anga ũraiguire anga ndũ cinyuagwo ũkanyua. Number five, no mũhaka ũnyue probiotics. Probiotics nĩ kĩndũ kĩega no ngĩrora thĩinĩ wa community ngoretwo ngĩka research ya community hakuhĩ ciothe cia Africa, gũtirĩ community ĩtarĩ na ĩtarĩ kĩndũ kĩgagatu kĩrĩa kĩheagwo nginya mũtumia e mũciĩ nginya yani throughout mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyua kĩndũ kĩgagatu, kĩndũ kĩna bacteria, kĩndũ gĩciarithanĩtio na bacteria njega na bacteria njega ĩkaheo cukari ĩgakũra ĩgatuĩka kĩndũ Ta kĩega. Iria ũrĩa rĩamatagio Iria tene. Rĩkamatio nĩgetha rĩrĩ tondũ kanua gaku kena bacteria gũikũrũka ũguo gũikũrũka ũguo nginya njĩra ya kĩoro Tũcũrũ waku kĩnene. wagati ũndũ ĩ. Yes, njĩra ya kĩoro kĩnene. Number six, gatissue kau mũigaga bagi-inĩ gagũthiĩ kwĩhura nako. Ona tissue generally ĩkoragwo ĩ recycled paper na nĩ nyendaga kũmĩcambia Rĩmwe mũno. Nĩ njũĩ nĩ ũmĩcambagia na no ũmĩcambie hanini nĩ ngũgwĩtĩkĩra, no atumia Gũthiĩ manjũragia ndagĩka acoka 20. amĩcambia rĩ, tũgũcoka tũhũthĩre kĩ nĩguo manjĩraga ngũrie. Nyendaga naniĩ kũmoria atĩrĩrĩ, ũcũwe na agĩire twana 11 rĩ, Ehuraga na ehuraga na Nake rĩu ndagĩtarĩ inya athigaga atĩ makue gatambaya Gatambaya, atĩ wĩhure nako. ona gatigũkĩrunga mathugumo gatambaya kau ũguo ugaga. gatambaya kĩbeti no ta rĩu ndona ena gĩa kiro 2 rĩ, ekĩrĩte kĩ na gĩtirĩ mbeca na gĩtirĩ nĩ nakũ. Ndarĩ na mbeca. Akĩrĩ o kanyamũ. Kĩbeti-inĩ. Atĩrĩrĩ, kũrihũra kũrihũra ũguo kũrihũra. Yes, that is actually ũguo rĩu nĩguo ingĩmera atĩrĩrĩ, tiga gũthiĩ gũkumutha, hutia tu akorwo onakorwo nĩ ũkũhũthĩra tissue tondũ kĩrĩ na otherwise hutia tu ũguo. Tiga gũthiĩ kũrihũra. Kwĩna andũ mathiaga gũkumutha atĩ nĩgetha mathere. Ĩka ũguo tu nĩgetha mathumo Njũĩ macio atumia mehere. Ndamoria rĩ, Yes, nĩgetha hwaĩ-inĩ ũkĩhote gwĩthamba. Kwĩna o nao matethambaga hwaĩ-inĩ, ndekwenda gwĩthamba ndũkanahaice hwaĩ-inĩ. ũrĩrĩ, mũtumia ndũkanaingĩre ũrĩrĩ, ndũkae kũgũrũ kuoya na kũgũrũ na igũrũ ũthiĩ gĩtanda-inĩ ũterihũrĩte nginya gũkũ ciero Ĩni, ũkerihũra tondũ rĩrĩ ona ũkerihũra wega na ũrugarĩ ũrĩa tũraru. ũkoragwo hau akĩrĩ mũritũ mũno. Ona gũkĩrĩ rĩrĩ, mũtumia wa kawaida rĩ, nĩ arĩ handũ hetagwo cervix na nĩ harĩraga. Kũrĩra nĩ kuga nĩ harutaga tũtata twa fluid. Mũtumia mwega mũrũngarũ mwega mũno rĩ, ũikarĩte wega rĩ, ndakoragwo e dry, nĩ akoragwo akĩruta tũmaĩ. Tũmaĩ tũtũ tũngĩcoka tũkore tũkore bacteria kana tũkore fungi nĩ gũtogotania itogotanagia hau. Mũtumia ndarĩ gĩko, mũtumia agĩaga gĩko gwakorwo kwĩna indo ingĩ citokoyanĩte ũguo ndagĩtarĩ Gũtokoyania rĩu aroiga. nĩkuo rĩrĩ, nĩ agĩire na ma, na ma, na ma, na ma bacteria, nĩ agĩire na ma, ona angĩka ũguo eke hanungĩre. Rĩu enda kuga atĩ atumia magaikagia kara magakĩnungĩra. Atĩrĩrĩ akĩmenyaga. Eh? Nĩ ona By the way, mũtumia nĩoĩ ona niĩ ũngĩnjũria mũndũ nĩ mũtumia nĩamenyaga discharge yake ũrĩa ĩrauga. No nĩguo ndagĩtarĩ ũraiga atĩ kara gaka ũthombothe nako. Tigũthombotha ndauga atĩrĩrĩ. Nĩ ekũigua kĩnu mũnungo. Nĩũĩ Kĩhera mũtumia gĩtagwo- ona nĩamenyaga. ndwĩtagwo mũnungo wĩtagwo kĩhera. Okay. Kĩhera rĩ kĩa mũtumia wĩna rĩu ndagĩtarĩ arĩa experienced na ndirenda kuga ta niĩ ndũkanjĩre ndĩre advertise rĩ niĩ ona gũthiĩ kũhingũra mũtumia ũguo rĩ ndĩrĩ o haraya rĩ ngũgĩkwĩra ĩno nĩ gonorrhea, ĩno nĩ chlamydia, ĩno nĩ trichomonas vaginalis. They have specific and very authentic and, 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 and very o, o bacteria nĩ ĩrĩ mũnungo wayo. Mũndũ ũtatheraga athiĩ athiĩ nĩ athiĩ bata mũnene ena gatambaya kana ena ga tissue paper ndanegiria wega agĩcokagia na thutha agiria akĩrehage na mbere. E. coli yauma na kũrĩa yambata yatonya aruta staphylococcus yauma na kũrĩa Thĩka na kũrĩa kwa bata mũnene yoka yatonya gũkũ yacoka yacemania na rĩrĩ na irio. Irio nĩ kĩ? Nĩ tũmaĩ tũrĩa tũrauma cervix-inĩ. Irio nĩ kĩ? Nĩ Bartholin's discharge. Irio nĩ kĩ? Nĩ gĩkeno gĩake, nĩ tũmaĩ tũu twega. Irio nĩ kĩ? Nĩ mathugumo. Harĩa harerwo ha kumĩra mathugumo rĩ, nĩ hatigirwo na tũtata ĩ, amwe ona mathiaga arathuguma atĩ anyitĩte thuruarĩ na mwena ũguo agatigia tũmwe tũu atigia rĩ tũkanyũrũrũka tũgoka kũ njĩra ya vagina. Na atumia mũmenye ciĩga icio cianyu ithatũ o ũrĩa ciumanĩte na thutha, wambĩrĩrie harĩa rũgongo ga clit, ũikũrũke hau ha mathugumo, hau tuga he urethra, ũikũrũke hau ha thuri kana ha gũciara kana ha kumĩrwo nĩ gĩko gĩa kĩa kĩa gũciara kana mathakame, ũcoke ũmenye na kũrĩa thĩinĩ na kũrĩa exhaust-inĩ rĩ, nakuo kwĩna gĩko kĩngĩ. Rĩu ĩ, kĩoe gĩko kĩrĩa kĩa exhaust ĩ, tiga ũguo na tiga atumia. Ona ngari ũngĩthiĩ ũmĩhinge exhaust ũguo kana ũrute gĩko kĩa exhaust rĩ, ona gĩkĩrĩ gĩko. Ngari ĩrĩa njega ĩna tune njega rĩ, ona ĩkĩminjaga tũmaĩ, tũmaĩ ũkona nĩ tũmaĩ ĩraita na exhaust. Rĩu atumia ĩ, magĩrire gĩko kĩa na kũrĩa, na kũrĩa, na kũrĩa kwa exhaust na kũrĩa kũrutaga bata mũnene, marehe E. coli. Gĩcoke ũrie rĩrĩ, blocked fallopian tubes kũrĩa iroima, mũnungo ũroima kũ? Ndakwĩra ĩtagwo kĩhera. Okay. Koguo atumia mwĩmenyerere hygiene ya hau, na nĩ mwerwo mũnyue maĩ kwa ũingĩ, nĩ mwerwo mũikare mũrĩ atheru, ndũkanathiĩ ũrĩrĩ ũterihũrĩte, na ũcoke ũmenye mwarĩkania na mũndũ waku. Kũrihũra nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũ wipe. Soft. Nĩ harĩ ngũrani ya gwĩthamba mwĩrĩ na kũrihũra. Kwĩna andũ ta ũrĩa athuri mekaga passport, rĩu no uge wekaga ũgwĩka passport ya Rĩu ya kũrihũra yo ũramini nĩ rĩkũ Kũrihũra nĩ ndagĩtarĩ? rĩrĩ, ta rĩu kũngĩkorwo nĩ maĩ nĩ more, gũkũ gũkũ Nairobi rĩ maĩ nĩ moraga makorona. Ũngĩoya gatambaya kaigũ rĩ, ũhure. Ũrinde maĩ-inĩ mararu rĩ, tondũ gũtirĩ na maĩ ma babu rĩ, wĩgirie nako, wĩgirie gũkũ ngingo, wĩgirie, wĩgirie, wĩgirie gũkũ njegeke, wĩgirie gũkũ ciĩga-inĩ, gũkũ gatagatĩ ka magũrũ, kũu nĩ kũrihũra. Kũu ti gũthambia, gwĩ gũthambia, gwĩ kũrihũra, gwĩ kũhaka, tondũ ona no ũkĩhake. Atumia amwe mekaga ũguo ĩ, mamenya nĩ gwathũka rĩ, kana nĩ aranunga rĩ, akoya nyamũ ĩrĩa ĩtagwo spray rĩu ya, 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 ĩrĩa aigĩte kĩoro, kana ĩrĩa spray ĩngĩ ya, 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 ya gũkũ ya, kana, kana ona nĩ kũrĩ rĩrĩ, ona nĩ kũrĩ nyamũ metaga cologne, kana he kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, roll on, we ndiũĩ kana nĩ ũciũĩ, aka roll on, nĩgetha gũkũ ndakaigue kahera, na nĩ gũthinga wathinga. By the way, ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, nyamũ ici mwĩtaga cia kũnunga wega, ciĩtagwo atĩa? Kũnungia wega. Spray. Sprays rĩ, nĩ andũ a Maraci. rũraya. Mũndũ wa rũraya angĩaikarire thikũ ithatũ atethambĩte mwĩrĩ rĩ, akahitha gĩko na gwĩka atĩa? Na gũ spray. Nĩ gĩkwamindĩkĩrĩria kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu rĩ, na kĩrĩa kĩa atigire na kũrĩa rĩ, na kũrĩa rungu rĩ, no kĩreka atĩa? No kĩraciarana. Rĩu koguo rĩ, mũtumia ũcio rĩrĩa ikaciarana iciarane ithiĩ ciĩke inflammation kũhĩe na kũrĩa kĩanda rĩ, ahingũre magũrũ ũguo rĩ, ona no ũgwe. Okay, thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũtwarĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tũrathiĩ na mbere tũgĩcokia ciũria iria ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũria. Ah, ndiũĩ kana Chamu nĩ ũgũtũhe rũtha tuoye thimũ cigana ũna, ah, nĩ ũgũtwĩra we Chamu. No njĩtĩkĩre ngũririkane atĩ nĩ gũkũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ciringi 300,000. Kwĩ we wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yaku wathiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ wathiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 91 91 55 account nĩ kameme wĩkĩre ciringi 99. Wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ũrabatara tũbeca, nĩ ũraigua nĩ ũcokete thĩ kaũndũ gatarĩ kega, ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 91 91 55 account nĩ wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay, na warĩkia gwĩkĩra okay, ũkorwo ũgĩeterera nĩgetha njũke ngũnengere mbeca cia mwanya mũno. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ũrathiĩ na mbere gũtũmenyithia nĩ ũratwĩrorera. Ciũria ciaku ciothe no tũgũthiĩ na mbere tũkũria. Angĩkorwo we nĩ ũratwĩrorera kũhetũkĩra Facebook live, andĩka kĩũria gĩaku hau nĩ ngũkĩona na nĩ ngũkũrĩria kĩũria gĩaku nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkinyanĩra. Ngũragia atĩrĩrĩ, tata wa mũrĩo, nĩ rĩ mũtumia abatiĩ kuona discharge ĩno ti normal, nĩ batiĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ? O ũrĩa ndakwĩra mũtumia nĩ arĩ the sixth sense na nĩ oĩ nĩ oĩ mũnungo ũrĩa ũkoragwo wĩ normal na ũrĩa ũtarĩ normal. He hĩndĩ Kĩhera. Kĩhera, okay, kĩhera. So mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya atĩrĩ discharge icio ciothe cirauma rĩ, tondũ he ĩrĩa ya before kahinda ka mweri, ya kahinda ka mweri na after kahinda ka mweri cikoragwo ciĩ totally different. So nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenyaga yaku rĩ ĩnungaga atĩa. He mũtumia ũngĩ tũra argue aga nake na tũra discuss aga nake na tũrarĩ kĩngurubu-inĩ na twĩrage athuri, mũtumia nĩ amenyaga ona rĩmwe nĩ ũnungagĩra discharge yaku waruta waruta nguo yaku ya thĩinĩ ũkaroraga and it is very okay. O ũrĩa nginya wathiĩ kĩoro kĩnene nĩ ũbatiĩ gũkĩrora nĩgetha gĩkwĩre atĩrĩrĩ nda yaku na kũu thĩinĩ ũrĩa ĩhana. So ũngĩkora nĩ ĩranunga mũnungo ũtarĩ wa kawaida, ĩranunga ta thamaki, gĩtũngũrũ kana kĩndũ kĩbuthu, rĩu ũcio ũkamenya wĩna thĩna. Angĩkorwo discharge ĩyo nĩ yacenjia yanjia gũcenjia rangi, ti kahinda gaku ka mweri na rĩngĩ nĩ yacenjia yanjia gũtuĩka yarora ta cream white, creamish white, ta kĩ, ona ndiũĩ cream white nĩ kuga atĩa but kĩ dirty white ũguo, gĩ cream white ta ikorogoca nĩguo? Ikorogoca rĩa itumbĩ kĩndũ ta kĩu ũguo. Na kwĩna angĩ rĩgĩthiaga ĩgakorwo nĩ ĩthiĩte candida kana bacterial infection ĩrĩa wĩnayo kana yeast infection ĩrĩa wĩnayo, agakora nginya discharge nĩ yacenjia yahana cati ĩno ya ndagĩtarĩ, no ũyũ arĩtwo Greenish. ĩgĩthiĩ kũhana ũũ arĩtwo agathira, arĩtwo nĩ mũrimũ agathira ũcio. So ũkamenyaga discharge yaku nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, ndĩkanunge na ndĩgatũme wĩthũe, ndũbatiĩ, mũtumia ndabatiĩ gwĩthũa njĩra ya ũciari, tigakorirwo ena thĩna mũtumia wothe ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthũa. Ũngĩkora nĩ wakinya handũ waigua mwĩthũa, na nĩ kamwĩthũa ge cama mũno, kamwĩthũa we ũiguaga kwenda gwĩthũa, ũkamenya hena ũndũ ũtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na ke discharge nĩ ke gĩko-inĩ. Na nĩ koru ĩ, nĩ kwaria mũraria nake ĩ, akageria gũnyita magũrũ ĩ, agakamakirimitharania ũguo ĩ, akageria gwĩthũa, kũnyita kĩero na kĩero akimitharanie ĩ, gũkarema. Ake excuse agathiĩ bata kũrĩa, kũrĩa, kũu nĩkuo gwĩtagwo kĩoro. Ake excuse agathiĩ ladies. Rĩu akeng'ũra. Na nĩ mwakanio, hĩndĩ ĩyo ũreng'ũra rĩ, kũrĩ mekaga ũguo ĩ, manjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩthambaga na nĩguo ngĩire na discharge. Ngamũria wĩthambaga nakĩ? Akanjĩra atĩ atĩ oire gakũnia ĩ, gakũnia kega ka atĩ ka nylon ĩ, agĩtinia twenyũ ĩ, atĩ akumuthaga nakuo nako na kũu. Wagũa! Nĩ wathũkia tondũ ngothi ĩyo ya na kũu thĩinĩ rĩ, ndĩmwĩraga ĩkoragwo ĩhiana ĩno gũtenderũka. Na ũngĩmĩkũrũta rĩ, ta rĩu ona ũyũ ũngĩoya kĩndũ ũkũrũte haha rĩ, kanua rĩ, weherie cells ici cia igũrũ rĩ, kĩu gĩatuĩka kĩronda. Nĩ kĩronda microscopic ndũrakĩona ĩ, no nĩ kĩronda. Koguo ndũka, tiga gũtonyia indo, tiga gũtonyia makũnia, tiga gũtonyia mathubanji, tiga gũtonyia anything. Aca. Gĩgĩthambagia. Na nĩ Ona mwĩragwo nĩ, thabuni, nĩ ona ta thabuni tigana naguo ona tondũ thabuni ũcio mũratinda mũ, atĩ kwĩna arĩa magũraga ũrĩa ũnungaga wega atĩ ya gũthambia kĩga kĩu. Ah, wathũkia, wathũkia na ndũgatiga discharge ĩgũtuĩka chronic. He tũmaguta ndamathondekeire twĩtagwo Happy Vagina na tũtikagio kũu thĩinĩ. Tũhakagwo hau ũguo iromo-inĩ nĩgetha kũiga Yeast infection na UTI haraihu tiga tiga gũtobokia na kũu. To mũhaka ũhũthĩre thabuni gũtinda ũgĩkumutha na to mũhaka ũhũthĩre gatambaya. Angĩkorwo nĩ ũrakĩigua biũ nĩ ũrakĩenda gũthera rĩ, ndũgĩthambie na ndũkĩitĩrĩrie maĩ ma cumbĩ. Okay, mũtumia wakwa nendete tũkorwo tũkĩonana nake kĩmwĩrĩ mũno, hihi no ahote kũnyihanyihio rugarĩ wa kwenda gũkomwo nake? Ti wega, nĩwe nĩwe ũkuongerera rĩrĩ speed cia, cia kuonana nake. Ndangĩnyihanyihio mũtumia ũyũ ndagakorwo nĩ agĩtegeria mũthuri ũyũ ndakĩnyihanyihio rugarĩ. Egũkĩnyihio nĩ ĩgũkĩrehe mathĩna mangĩ, side effect ingĩ. Tũngĩthiĩ no tũmũnyihanyihie ĩ nake amerie tũteru, tũmũhe homoni cia gũtiga kwenda. Eh, Nake atuĩke nake rĩ, mũthuri. Nĩ atuĩka twamwĩkĩra homoni cia ũthuri, koguo ũyũ rĩ ũrĩa na mũnyaka angĩkorwo mũtumia wake angĩkorwo Kĩingĩ. Mũtumia wake nĩ endete rĩ, he's a very lucky man. Good. Mwĩre up your game. Ũyũ nake nake akĩga atĩ nake mũtumia wakwa, athuri nĩ marayaria thikũ ici ũmũthĩ, mũtumia wakwa hĩndĩ ĩrĩa tũrona nake gĩko kĩa kuonana kĩmwĩrĩ, nĩ athugumaga. Aca, matikoragwo me mathugumo. Macio ti Ya ĩkorwo nĩ mathugumo. maingĩ ae. Ona nĩ maingĩhaga. Ona no maingĩ. Matuĩka ta maĩ maya we nĩ aminjaga rĩrĩ, ona nĩ ekũminja nginya. Nĩkĩ kĩraminjwo? Ta tũtarĩrie, tũhe ũhoro. Tata, nĩ rĩrĩ. Mĩtambo nĩ yongererwo volume nĩ chambu. Atĩrĩrĩ, ndũrĩ waigua kiugo squatting? Eh, squatting nĩ kĩ? Squatting nĩ rĩrĩa mũtumia akenererũka. Akenererũka rĩ, e maĩ maita macio arutaga. He maĩ tũkwarĩtie ũhoro wa kĩ? Wa kuma na kũrĩa cervix-inĩ. He maĩ maumaga Bartholin's gland. Mangiuma maingĩ, maume nginya maume ta maya. Gĩkombe kĩgima ta gĩkĩ? Ti gĩkombe kĩiyũru. Ta tũtũ rĩu tũtũ maĩ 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 ta rĩrĩ ta iciko igĩrĩ cia kũrĩa irio, mathiaga makahehia nginya makahehia macuka. That's a very good woman. Ũcio nĩ mũtumia mwega mũno ũcio kũminja akaminjĩria mũthuri nginya amwe ona masquataga nginya akamũminjĩria gũkũ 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 mũkonyo-inĩ gũkũ, lower abdomen. That is good. Kwĩ mũtumia dryer agĩkoragwo na thĩna, we na thĩna na nĩ aratwarĩria mũthuri Mũthuri wake wake thĩna. Thĩna. Koguo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na nĩ sign mũtumia ũraita maĩ macio rĩ, nĩ sign atĩ nake nĩ arenda na nĩ arakena na nĩ arakinya orgasm, nĩ arakinya hĩndĩ karĩa gatũrũ na nĩ healthy. Koguo maĩ ma mũtumia na nĩ matukanaga na maya namo maraitwo nĩ mũthuri, agakorwo na maĩ maita maya. Na rĩu rĩ, rĩrĩa aita maĩ macio rĩ, mũtumia ũyũ eka squatting rĩ, na rĩmwe ona ciĩga ciana thĩinĩ no isquataga rĩ, ona ngaĩ nĩ isquataga ciana kũu thĩinĩ ikaminja tũmaĩ rĩ, nĩ maĩ macio nĩ manyũrũrũkaga makagera rĩu magathiĩ na kũrĩa rĩrĩ exhaust-inĩ na kũrĩa bata mũnene ũrĩ gũgatenderũka kũu ĩ, gũkaninia maninia. Nũĩ nĩ matũ maninia nĩ maĩ matukanĩte na gĩko. Kũninia, kũninia nĩ rĩrĩ, nĩ kũruta maĩ ta thithino ĩcoke ĩtukane na rũkũngũ. Rĩu nĩ makaninia na maraniniĩra na kũrĩa rĩrĩ, exhaust-inĩ. Maĩ macio mena E. coli na maĩ macio ona no matũme mũtumia ũyũ ningĩ eke atĩa? Agĩe na infection. Ena kiuria tũrarĩ handũ tũrarĩ na karo ũyũ, hena mwanake kũratuĩkaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa monana kĩmwĩrĩ na mũtumia wake, arĩkia kũririci nĩ kũringĩka aringĩkaga. Karĩ kuma nako nayo akenere nĩ gũkena gĩkeno kĩrĩa gĩkenerũkaga. Gĩkeno nĩ akenire arĩa makenire hĩndĩ ĩrĩa gwakenagwo. Rĩu rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũtarahota gwĩ control wega ĩ. Akena gĩkeno excess. Rĩu rĩ, nĩ ũhoro wa ma nĩ kũrĩ andũ ĩ o homoni iria Akona tũkwaragia ũhoro wacio marundurundu. Nĩ kũrĩ andũ ĩ Gakoma. akena rĩ, na niĩ nĩ ndĩ relatives aingĩ mũno nĩ kũrĩra arĩraga agĩkena, akenerũkaga. Ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ agakũnyita, agũkũrũtania mũtwe nĩ gũkena, aita maithori. Haya. Tears of joy. Amba njitĩrĩre hau ũguo nĩgetha nyambe ngũririkanie atĩ we ũratwĩrĩra kwĩna nĩ gũkũhe mbeca oro rĩu. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 we ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku thiĩ kwĩ Mpesa na mũtaratara ũcio nĩ wĩkĩrirwo thĩinĩ wa TV ĩno yaku. Ah, ũrĩa ũratwĩkĩra nĩ atwĩkĩrĩre ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athiĩ kwĩ Mpesa athiĩ kwĩ Mpesa athiĩ gwa paybill athiĩ gwa paybill ekwandĩka 91 91 55 o rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 91 91 55 account name wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay wĩ hau ũguo nĩ ũigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na no wende ithuĩ tabarĩra ya kwĩbanga tũgũikie mbere hwainĩ ũmũthĩ eh, nĩgetha ũkorwo ũkĩigua atĩ hwainĩ waku nĩ ũthondeketwo na njĩra njega ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu woe thimũ yaku ũthiĩ kwĩ mpesa wathiĩ kwĩ mpesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke eh, 91 91 55 account rĩ wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay warĩkia gwĩkĩra ka ah, okay eh, nĩ gũkũnengera mbeca ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene hena mũtumia wĩ haha ũranjũria atĩrĩrĩ karo eh, yani hii squatting ni ya kila mtu kweli matigĩaga squatting eh. ona maĩ marĩa tũrauga you are not abnormal angĩkorwo ndũgĩaga maĩ ma Bartholin na maĩ ma Bartholin rĩ mũndũ angĩmenyera kũrwaraga gonorrhea amenyere kũrwaraga chlamydia amenyere kamũberethi kau karehage maĩ nĩ kahingara kangĩhingara ĩgũtũra na dry sex Then rĩ nĩ atumia othe maskuotaga aca Ndĩrathire Uganda ĩ, nĩ ngoretwo ngĩthoma mũno ũhoro wa Uganda. Ndĩrakora kũu mathomithagio kuma kairĩtu ge kanini na nĩ mabundithagio ũrĩa mangĩka nĩgetha ma squat na ĩyo nĩ language ithuĩ twaregire kwaria mũno mũno rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ njũĩ kabira ingĩ citũrigicĩirie mathomithagia mũtumia gwĩka ũguo no mũtumia wothe nĩ candidate no ahote gũ squat. Mũtumia wothe no a squat. Yes. No, nĩ candidate, nĩ candidate. Ti ti othe mekaga ũguo. Ndagĩka iria twendire. Yes. Ta rĩu rĩ, tũgĩtũtari four play no ũratũtari ndagĩtarĩ ũkũmĩgweta maita ta 20 four play ĩno nĩ ndũĩ na ĩkagwo atĩa Nĩ andũ matige rĩrĩ gũthiĩ na atumia ao tarĩ kũiya maiya tarĩ tarĩ bikibiki maiya rĩu rĩ eh, andũ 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 nĩ meke ũguo ĩ a good handũ hega ha kuonana rĩ hambagĩrĩria o rũcinĩ in fact hambagĩrĩria ira ũkaigua na nĩ ndanyotoka na rũciũ no ngenda rĩu rĩ mũndũ agĩkaga ũguo ĩ kuma rũcinĩ rĩ andũ amwe nĩ ma- nĩ- andũ amwe nĩ very mean gũrĩra mũtumia waku gakĩrĩndũ onakorwo nĩ gĩtonga kĩa nakũ rĩ mũikĩrie kawendo Hatirĩ Ũmwĩre kĩndũ- atĩa? Ũmwĩre I love you darling na ũkamuonia atĩrĩrĩ Ndũtũrekondere kanyamũ kuga tũgaikagia ga voice over. Amwe mahĩtia rĩ wamwĩra ũguo augaga nĩ ũndũ ũrarĩ na na njoki nĩ love you ya nakũ ũnjĩrĩte maita maigana Ũmũthĩ kũhianire atĩa? Ũrenda mbeca cigana? Rĩu rĩ ũguo tiguo mũndũ ũyũ ũrakũthing'ĩrĩria gũkwenda rĩ mwende mwende please rĩu ona wamũikĩria gakĩrĩndũ rĩ ikaranga ũmwĩrĩre rĩrĩ karanji rĩu nĩ twatigire gũthia manyama choma marĩa mathiagwo hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo na na mĩkawa ĩrĩa yetagwo ya makuti no mũhe kanyamũ mũhe mũhe wathiĩ na kũu ũguo rĩ mũkĩre na kaheo ta rĩu rĩ kiumia kĩu kĩrarĩ ho rĩ ndĩrarĩ Arusha Esami na ndĩraikarire kuo ciumia igĩrĩ na ndĩracoka no no nginya ndirikane rĩrĩ nyina wa gĩtaũ ngĩcoka rĩ ngamũkĩra na kanyamũ odd kanyamũ gate, gate, gate ga kawaida kanyamũ atangĩona Kenya wamũhe rĩ ngoro nĩ yahorera na nĩ amenya nĩ kũhoya ndĩreka atĩa rĩu rĩ gwakinya nĩ mũthenya mũthenya barigici rĩ we mũthuri tiga gũtuĩka mean tiga kũinũka ũkĩhuhaga mĩrũri ũkĩhiũhagia ũkĩhiũhagia mbokora tiga kũinũkaga ũguo theri inũka na kanyamũ kangĩkenia ona ũroeka ũguo ĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakinya ta rĩu ũguo hĩndĩ ya weekend rĩ ũgere handũ tondũ mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo oĩ mũtumia wake ũmũgũrĩre rĩrĩ tũnika tũtanda twega tũu tũrerwo nĩ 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 tata wa mũrĩo different six different colors twa cotton ũtuohe wega Tũtũĩ? tũkuo twa thĩinĩ Tũthuruarĩ. tũhĩtĩrĩrie ni rĩu rĩ nĩ Ona to wĩkĩre kamwe ka G-string karĩa kangĩ gakorwo ge aca G-string nawe ti njega nĩkĩo gĩkũrehe E. coli no ndinauga ĩbanwo ĩ no rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ mũhe kĩndũ odd mũrehere kĩndũ ona ona no ũmũgũrĩre kĩndũ na ndakanahũthĩre Ona no ũmũ- no ũmũ- no ũkorwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũtumia waku ona size ya ya bra ĩrĩa ĩkĩraga mũkĩre nayo. That is part of the 20 20 minutes icio tũrauga. Muonie nĩ ũrenda. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, kaĩ mbũri ciĩkanaga atĩa na iraraga ikĩaria? Ndoria atĩrĩrĩ, Ciĩkaga ngũkũ atĩa? rĩ, ngũkũ rĩ, haiya, ngũkũ, ngũkũ na nĩguo ĩtũhakiri tũnini. Njamba nĩyo ĩthiaga gwetha, yathiĩ ĩhurĩtie ũguo ĩhurĩtie ũguo ĩkahuria handũ, hakauma mĩthũa mĩingĩ, ndĩrĩaga. Yambaga kũina ndaci, kekekekekekekeke, atĩ njoki, karo, mũthoni, mũtiũke na nĩ ndongire. Ĩgetana, ĩgoka ikare nayo nĩ ithako ĩrathaka. Ũcio nĩ mũndũrũme mũgĩ. Arũme mũtuĩke very generous to women. Ũrĩa waku ũrathima atĩ harĩ kaũndũ ũrĩka-rĩ, mũthaithe, mũhutie. Ta rĩu arũme aingĩ ũguo twerwo nĩ Karo-rĩ, ndathakagia mũka, ndamũhutagia nyondo. Amũhutagia rĩrĩa amũhoyaga arĩ kairĩtu. Rĩu nĩ atigire, ndamũ smooch aga, ndamũnyitaga akamũrehe hakuhĩ na akamwĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩ, nĩ foreplay ũnjĩrire ngwĩre. Ũngĩrehe rĩu ta Ona rĩu hena andũ marandĩka Dr. Inyathu ni mromantic sana. Eh, atĩrĩrĩ kaĩ gwĩ kĩndũ kĩega ta karwa anyitĩtwo ĩ akarehwo Mũhiki mũthaka ũkĩmenye ũguo ya hariga you are very romantic. Yes, but rĩu rĩu nake rĩ no nginya amenye nake nake atuĩke romantic. Agucio na kũrĩa mũndũrũme ũyũ arĩ rĩ nake agetĩkĩra Eh. na na agaku- na agakunya mũthuri nake mũthuri na akamũkunya na haha ndina na haha ũguo akamu- Show nĩ makahutania yambĩrĩria. agacoka ĩ kaĩ gwĩ kĩndũ kĩega ta mũtumia ũmũrehete o haha gũtũ-inĩ ũmwĩre you know you are beautiful I love you you are sweet gũtũ-inĩ aiguaga mwĩrĩ wothe wagĩa kĩ arĩ arĩ ogĩ akagĩa na na ciĩhuruta mwĩrĩ akaigua ĩyo rĩu nĩyo romance ĩyo nĩyo romance. Eh, ũkũmũkuĩria haha gũtũ-inĩ. Ĩni ona ũngĩkĩhuha ũhuhe gũtũ ũcoke ũcoke ũhute na haha ũhutie na haha ũguo ngata-inĩ ũhutie njuĩrĩ-inĩ ũmũhutie nyondo wonge nyondo Ũcithakie, ũmĩrĩrĩkie nipple. Kaĩ ũrĩ kaĩ mũndũ ndambagĩrĩria na kũrĩa Inyuĩ iratũ ndĩraigua ndeto ici. Atĩrĩrĩ, ũthakathakie nipple hanini, ũikũrũke mũkonyo. Na githĩ mũtinjĩraga Song of Solomon nĩ rũgano rũu? Ũikũrũke ũke haha menjaga haha ũguo. Na ndiendaga hakĩenjwo niĩ. Tondũ njuĩrĩ icio rĩ, she very many dendrites. Dendrites nĩ rĩrĩ nĩ nĩ terminals cia nerves itwaraga ũhoro nginya mũtwe nĩ ndĩrararwo kũu ti kũhutio kũrĩ ũtiganu mũnene mũno wa kũhutio kũgũthwo eh, kwararwo rĩu nĩ kwarara ona rĩrĩa ũkũnyita mũtumia ũkamwĩka na hathutha pa eh, wega nicely Ka- a- ka- na- kana na gũkũ hĩndĩ ĩrĩa mũkũina ndaci ũkamũnyita ũkamũgucia ĩyo nĩyo rĩu rĩu cuddling ĩyo Aya, warĩkia rĩ rĩu nĩ ũramũrehe nĩ ũramwĩra harĩ kaũndũ Angĩkorwo ndĩrĩka ndĩrona ũyũ akĩimagine haha aikara akenete maĩ akĩimaginaga. nĩ kũmenya nĩ mũgĩ Ĩno- nĩ mũgĩ rĩu rĩ rĩa mũico rĩ Eh. akorwo nĩ ũrĩthiĩ na kũrĩa rĩ ĩrĩkorwo arĩ maũndũ ma mũico no mwararire nginya gũkũ ciero wamwarara na gũkũ na gũkũ madiaba-inĩ na wa- no no ũkamũtigithũra na atumia arĩa angĩ ũkamwĩra na we rĩ you know you are very special akaigua akeigua atĩ ti-itherũ ndĩ mwende agacoka akaigua na guoko tarĩ tarĩ rĩrĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wahutithio rĩrĩ karuoya ka ngũkũ ĩ mũndũ oke na karuoya ka ngũkũ komũ ĩ gũtũ. akũgambie gũtũ kararara kararara nyamũ ĩyo ĩkĩpikagwo nĩ serotonin ĩrĩa ĩ mwĩrĩ ĩgatwara nginya brain gatagatĩ Nakuo na gũkũ-rĩ, ndũkĩararire warara kĩ? Gũkũ Ciero ũguo, warara gũkũ, ona gũkũ harĩ kũndũ twĩtaga iromo-inĩ cia rĩu ũguo, ũtarĩ ũrathiĩ na kũrĩa, ũngĩhota, harĩ ũmwe ũranjĩrire atĩrĩrĩ ira, anjarara-rĩ, rĩrĩa itarĩ na discharge ĩno nĩkĩo ndĩrenda aranjĩrire, rĩrĩa itarĩ na discharge ĩno-rĩ, na nĩyo ndĩrenda ũthondeke biũ wĩ serious rĩ, acokaga akainamĩrĩra ĩ, akahuha akamũhuha ciĩga cia thiri na mĩ- na mĩrukĩ agacoka atĩ agacũna na karũrĩmĩ tiga gũcũna na karũrĩmĩ rũcũna na ruothe atĩ agacũna ga clit ngaigua ta thĩ yahutania igũrũ na thĩ. Nyama ciothe nĩ cieka atĩa? Nĩ cia relax. Mũndũ ũcio rĩ, Niĩ rĩmwe na- ndainũ- niĩ ndainũka rĩmwe kũrĩkagia. Ũtindire ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, Eh. na nĩ njokaga ngamũria atĩrĩrĩ. Chamũtigĩrengera hau ehe. Ĩĩ. Thiĩ na mbere Nĩ ndagĩtarĩ. nyendaga ngakũria atĩrĩrĩ, Eh. kaĩ ũtarĩ werorera mbica cia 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 cimba gĩthaka-inĩ na nĩ nyamũ cia gĩthaka Eh. kana mbogo ciambaga kwendana, ciambaga kwaria, ciambaga kũhaicanĩrĩra, ciambaga gũthaka, ciambaga ti kũrũgĩrĩra mũndũ puku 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 pa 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 nĩ ta nĩ ta agacoka akarora na kũngĩ na agakoma. Kana we nawe nawe ũrahutio rĩ, we nĩ ũhutanagia kana ũhiana mũramba kana mũtĩ mũmũ kĩ mũrigorigo kĩa mũtĩ. We nawe garũrũka, arara mũndũ mũhutie, onake akĩrĩ tũnyondo na twĩna nerves, ikũrũkania na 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 ona tawe kwanja wĩna tũteru rĩ, no nĩ ũnjĩraga ndigaheane example ta tũthakio tũthakio tũteru. Heana na jamu, heana na jamu. Tũteru tũu tũkĩararwo rĩ, kwarara, ũkararwo ngata, ũkararwo ũkahutio erotic nerves. Ta rĩu gũkũ rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ingĩũka gũgwĩka ũguo ũigue ũkĩenda to gũtheka, kwegekwo, gwĩtagwo kwegeka. Ndwegeke, egeka mũndũ mwĩrĩ wo wothe amenye nĩ ũrĩ ũrĩ ũndũ ũrenda. Ũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa rĩ, nĩ gũitire, nĩ kũwetire, nĩ kwĩharĩirie, nĩ kũrelaxire, gũtirĩ ona ruo rũrĩa ũkũnjũragia. Good. Thank you. Njĩtĩkĩre nyambe hana ciringi 30,000 kwĩ mũndũ wĩtĩkĩrire kuoya thimũ yake. Oya thimũ yake athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill, andĩka 91 91 na 55 account nĩmekĩra kameme, ekĩra ciringi 99. Arĩkia gwĩka ũguo ekĩra okay. We nĩwe ndĩrenda kũnengera mbeca rĩu ciringi 30,000 nĩ tũramwetha tũramũnyita. Etagwo James Kimani na tũkũmenyithia we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi ingĩ na ingĩ ciringi ngiri magana ngiri 30 rĩu nĩgetha ndigie kũheana ciringi 300,000 wĩ hau ũguo nawe nĩ tũkũhe ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, oya thimũ yaku thiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 91 91 na 55 account wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay, hatarĩ nganja maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Ndĩrona ndĩmũgeithie mũndũ wĩtagwo Kĩnyua Iratũ araiga mĩgũnda ndĩthiraga. Thank you so much, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Saimo Thuita Mũini, thank you. Gĩtome Kanĩki kũrĩa mwena wa Grogon, thank you so much, nĩ ũkũingĩte mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngũgĩ wa Mbaũ kũrĩa mwena wa Sagana, thank you. Mũtuota wĩ kũrĩa mwena wa kaũntĩ ya Murang'a nĩ wagĩthiri Mũtuota. Nĩndageithia Mũtuota mũno. Hi Karanja nĩ Davy kuma mwena wa Maĩ Mahiũ kwĩbanga mũno mwĩna mũtumia waku, thank you. Chamo tũtware hau hangĩ. Okay. Haya, thank you, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, tũrathiĩ na mbere tũkĩona ciũria. Hena mũndũ ũrandĩkĩte haha ũguo, ngwĩciria ũyũ nĩ mwanake araiga atĩ atĩ we kĩga gĩake kĩarũgama kĩrũgamaga na gĩkaruta mĩkiha, ngwĩciria nenda kwĩnjia advertise. Atĩ gĩgacoka gĩgaikara, ndũthikĩrĩria, gĩgacoka ũũ nĩ kũrũria, ũũ nĩ kũrũria ararũria, ũũ nĩ kũrũria ararũria, agacoka akaiga atĩ atĩ aikaraga ndagĩka 45 atarĩ ararĩkĩrĩria. Ena problem. Ndegũgĩkĩra mũndũ wene mbaco. Reke twambe tuoye thimũ ĩmwe haha nĩgetha tũigue ciũria. Tũriai ciũria, namba cia thimũ iria ũngĩtũhũrĩra. Wa mbeca cigana? Ah, it's okay, nĩ njũĩ. James! James wĩ mwega? Hello? Wandireteki. Ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru. Ndagwĩta na ihenya ĩ. Ĩ. Nĩ ndakwanĩra haha ndaiga nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 30,000 kuma kwa Dumu na Roto. Ĩ, nĩ ũhoro wa makaa nĩ konimani. Aca, mbeca nĩ ciaku nĩ igũka hau ũguo. Ngai naguo ndũrĩte ngeretio no ũmũthĩ ngũthakĩte maita mana. Ĩ, nĩ cioka rĩu mbeca nĩ ciaku, congratulations. Ngai kameme arotũra. Asante sana. Mũrathimwo mũno. Thank you so much, asante sana. Thank you, nĩtwakũrathimwo mũno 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 nĩ Ngai. Ũyũ mũndũ oiga atĩ kĩga gĩake atĩ kĩrarũgama na gĩikara ndagĩka 45 rĩ. Ena nyamũ ĩtagwo nitric oxide nyingĩ mũno. Nitric oxide nĩwe na nyingĩ. No ndagĩka 45 nĩ nyingĩ. Reke athiĩ ikũmi. Ndegũkiuga, what is prolonged ejaculation, Karo? Nĩ ũguo rĩu tũraria ũhoro ũcio atĩ mũthuri ũcio nĩ athiĩ anjĩrĩrie athiĩ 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 aikara ndarĩ ndarĩita kĩndũ na aingĩ finally matiitaga kĩndũ. Noguo ndagĩtarĩ aroiga kĩa mbere no ĩkorwo ĩ psychological. Mũndũ wanagĩa na psychological Na rĩu thĩ- thĩ trauma. no gwithe tiguo ũndũ mwega nĩgetha ũgĩkaithie ũyũ mwĩnake ũkene. Gũkaithia ka, at the end goal ndĩ- ti gũkaithia, end goal nĩ Gũkenia. nĩ gũkenia. So ũngĩtinda Tondũ hau menye nĩ imwana ciĩna gũkũ nĩ ndagatwarire. Rĩu kũu nĩ kũrigwo. Nĩ Nĩ tondũ- mekĩraga exaggeration. Nĩ kũ- Ona nĩ maragia maheni. Yes, so Na ingĩ rĩ, na nĩ kũmakania tondũ nĩ mwarehe topic ĩyo mwĩna karo, aingĩ makoragwo marorete pornography. Makoragwo mathiĩte makona ona aingĩ nĩ manyandĩkagĩra makanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda gĩakwa kĩnenehe ta kĩa bunda, niĩ nani ndĩrenda gĩakwa gĩkinye inji 8. No na nĩ mũgũitanga mbeca tondũ na wathũngũ nĩ mendete inyuĩ mwĩna kĩ excitement gĩa size. Aya, mũkũhenio tũkũria mũno. Atĩrĩ Karo, kuonana kĩmwĩrĩ, a good kuonana kĩmwĩrĩ kwega gũbatiĩ gũtĩkĩ ndagĩka cigana? He mũthuri kana he He mũtumia kana mũtumia, me hamwe? Me hamwe marĩ erĩ, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno rĩrĩ, ona story iria iheanagwo kũrĩa atumia makĩhũra nguo, niĩ wakwa thiaga 9, wakwa thiaga 10, mathaa Ah, 5. Maheni. Eh? Maheni matheri. We, a good one ĩthiĩ atĩa? Na ndirenda gũtuĩka person ũyũ ũngĩenda igana atĩa? Ona nĩ ũtũkanagia. Ũngiuga atĩa? Ndũrenda gũtuĩka personal, ũcoke ũtuĩke personal. Rĩu nĩ mawoni ma nĩ mawoni Mawoni ma ma andũ ndagĩtarĩ, rĩu ma hena ĩ, mawoni ma ma ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ. ti makwa. Ne ngwĩciria twĩragwo on average ĩkoragwo ĩ 5 to 7 minutes. 5 to 7 But minutes. ĩyo 5 to 7 minutes ĩ ndĩrĩ na foreplay. Foreplay nĩyo tũrauga haha Na nĩyo ndagĩtarĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhutia. gũkorwo Ĩyo ĩ no njega. ĩikare nginya mathaa 2 kana mathaa 5 foreplay. Nĩ ũrĩa ũrerwo wambie kũhũra thimũ ĩyo rũcinĩ, wambie kũbembeleza rũcinĩ, ũthiĩ ũtinde mũthenya ũgĩka atĩa, but foreplay nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ ndaihu. But normally mũthuri ũrĩa ũthiaga agagĩthiĩ ithio rĩrĩa rĩthiagwo kũrĩa gũthiagwo na within the seventh minute nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya nĩ anogire na nĩ athiĩte nĩ akinya kiwango. Mũtumia rĩ, mũtumia nĩ akenũkaga nginya ona atarĩ aramba, ũtarĩ ũragĩa na mũthuri kũingĩra thĩinĩ wake. Mũthuri no akenie mũtumia wake atarĩ araingĩra thĩinĩ wake ona hanini. Through foreplay mũtumia no agĩe na orgasm, na ngwĩraga mũtumia orgasm ciumaga part different thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. So hena ĩyo ĩrĩa he ũndũ angĩhutio, mũhutie mũhutie kĩga gĩake na nja mwena wa clitoris nginya agĩe na orgasm ũtarĩ ũramũhutia kũndũ kũngĩ. Ona squat. Ĩĩ, ĩyo ĩngĩ kwĩna ĩngĩ ĩ kũu thĩinĩ ya penetration ĩgũbatara G spot ĩingĩre kũu thĩinĩ. So gũkũringana na rĩrĩ communication yanyu mwĩ ta couple. So mũtinyihĩirio 5 kana 7, no mũthiĩ nginya mathaa 2, no mũgathiĩ mũkagĩa Angĩkorwo break. mũtikĩrĩ na wĩra ũngĩ nini. Na mũtirĩ na karũni handũ. Gatiririkanagwo hĩndĩ ĩyo mũndũ aigaga Mathaa mathĩna. 5. No mũthiĩ, mũtwarane ihinda rĩrĩa rĩothe mũngĩhota angĩkorwo mwĩna communication ĩrĩa yagĩrĩire. Ti ihenya, na nĩ njĩraga mũndũ ti 100 meter ĩrĩa ĩteng'eragwo. Ĩrĩa atĩ atĩ It's pa, not pa, a pa, pa, 100 pa, pa. meter. Ĩno nĩ marathon. Marathon ĩharagĩrio ihinda iraihu, marathon ĩteng'eragwo kahinda karaihu, no 100 meter nĩ papa papa. Ĩyo ndagĩtarĩ ekugaga atĩrĩrĩ, tiga kũrũgĩrĩra mwana wene tarĩ mũithikiri wa kũiya. So gũtirĩ na average ya kuga atĩ rĩu ũyũ nĩwe mũna mũno, nĩwe ũthiaga maita maingĩ mũno. So that is my opinion. Na mũndũrũme rĩ, mũndũrũme nake amenye. Na wongerere atĩrĩ, hena andũ oiga atĩ ndagĩtarĩ Inyathiũ ĩrarũme methambage magĩthiĩ ũrĩrĩ, ti ũka gũkoma nawe akĩnungaga ta thegere. That's true. Na by the way, Nĩ mwega. atumia nĩ mara complain nĩ ũndũ wa ũhoro Atumia, ũcio. athuri matirethamba. Athuri mwĩthambei tafadhali. Athuri mwĩthambe, na mũtumia ũngĩ aranjĩrire nake marethamba no agacoka nguo ĩno ya thĩinĩ underwear yake nĩ aregaga gũcenjia na nĩwe huraga nayo nginya arĩkie na hũra mũtumia mũthuri akanegena. Na hena kaũndũ ndĩrenda tũ address haha, ndiramenya ũrĩa andũ aingĩ megwatĩki, but nĩ nyandĩkirwo SMS nĩ andũ aingĩ mũno, ona kũrĩ kũndũ guothe athuri nĩ metha na atumia ũbata wa gwĩthambaga magego, ti ũkararaga na irio iria ũrĩire kanua Imagine. ũcoke atĩ ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ Ũngĩmenya wĩ gũcimũti mũndũ. bacteria cigana thĩinĩ wa Bata wa kanua gwĩthamba gaku. magego, ona gwĩkinya magego, ta matarĩrie bata wa gwĩkinya magego. Ũngĩmenya kau kanua gaku kena bacteria cigana. Billions. Billions. Number 2, waga gwĩkinya rĩ, tũu tũgũtigarĩrĩire kũu tũgũthiĩ twanjie kũrĩana, kũrĩana, kũrĩa, gũcaria kĩndũ gĩa kũrĩa, na nĩkĩo mũnungo mũru ũkaga. Hygiene is very important. Na wona wa, no ũgwatie mũrimũ na kanua, mũrimũ ũyũ waku, kanua gaka gaku no gakue Gingivitis. mĩrimũ, kangwatie niĩ. Ona no ũthiĩ kuonga nyondo icio ũguo ũrerwo nĩ ndagĩtarĩ ũkĩndehere mathĩna mangĩ maingĩ. But it's very important gũkinya magego maku rũcinĩ na Handũ ugire hwaĩ-inĩ. tuonge nyondo. Nĩ ugire? Ĩĩ, maita maingĩ na ndũkaninĩre mwana iria. Hatirĩ So, erogenous gwĩthamba. zones. Yeah, it's very important. Hygiene, ona tiga gwĩthamba nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ, wĩthambe nĩ ũndũ waku. Nũ ũcio ũikaraga na gĩko surely? We no, ona we ũngĩenda, ũngĩkĩrwo, ũngĩrwo wĩyende ũguo ũhana, no wĩyende wĩna gĩko. Ũrathiĩ kũhe mũtumia Na waku wĩra ti thigara mũ- nĩkĩ na na ti ndanyuaga mũrigo, thigara? ti mũrigo, ti Ũrathiĩ mũrigo. gũkundithia mũtumia thigara na ndanyuaga Atĩrĩrĩ, thigara inyuĩ nĩkĩ? anyui inyuĩ anyui a thigara mũtigane nacio. Na thigara rĩ, we ndũiguaga nĩ ũnungaga. No reke ndĩmaumbũrĩre haha tondũ nĩ Nĩ kwĩbanga. manungaga. Thigara yarara, thigara thigara nĩ ĩnungaga. We ona ndũkũrikoya kwĩra ndagĩtarĩ atĩ nĩ ũnyuaga thigara. Ndũkũrikoya kũnjĩra nĩ ũnyuaga thigara. Kũhũra na kĩhera gĩ gike nĩ kĩnjĩraga mũndũ ũyũ rĩ, nĩ anyuaga thigara na ndarihũraga kanua gake. Ona tũcohi tũho maranyua ndagĩtarĩ, Ĩĩ, nĩ ona tũ- atakwĩrĩte agĩthiĩ gũkũgeithia ũraigua mũnungo, kĩhera Mũnungo kĩu ũragũikĩra kĩanunga. ũragũikĩria nginya Hena kũrĩa ũrĩ. tũcohi athuri meigĩrĩire, anake aya anini na athuri aya anini meigĩrĩire. Agateng'era ndagĩka igĩrĩ agakunda, agĩũka gũkwarĩria ha aranunga kĩũndũ No kĩũru ndũĩ mũno. ndaramenya atĩ nĩ aranunga. Na ĩ, matuaga mũndũ ndaramenya nĩ aranunga. Rĩu rĩu we we ũmenye hĩndĩ ĩyo wakunda gacohi, hĩndĩ ĩyo wathiĩ na hau wanyua gathigara, kwanja ona gũthiĩ na thigara ĩyo ĩyo ũkũnyuĩte, aya tũmetaga secondary Secondary smokers, smokers, yes. no aranyua nake ũrokorwo na kana ĩ ka rũkenge ĩ, ũcoke ĩ nĩ wanyua thigara ũgũthiĩte na hau kĩoro-inĩ kubabu, ũthiaga kũnyuĩra kĩoro-inĩ, koguo nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Kĩega, Ena ĩ. ena ena mũndũ Ũgoka nakĩo ũgathiĩ harĩa kana gakomete gakoti-inĩ ũkerage ĩ dadi witũ, ĩ rĩu nĩ mwana Ũkaganungĩrĩria. ũrahe thigara. Na thigara ĩna chemical makĩria ma 600 600. thĩinĩ wa thigara Cancerous. ĩmwe, yes. Ena mũndũ aranyandĩkĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, niĩ thĩna ũrĩa ngoragwo ndĩ naguo nĩ kuoya sheria mikononi kila siku kũnyonga manke. Atĩ atĩ arachukua sheria. Koguo sheria nĩ mũ- nĩ mũ- nĩ- nĩ kuoya kĩga gĩake. By the way, ũndũ ũcio rĩ, nĩ nĩ tũkũmania ĩ, no no mũndũ angĩenda gũtiga no atige. Yeah, Na it nĩ is ũrĩ a side psychological, effects. yes. Nĩ Nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ side side effects effects nyingĩ nditũ mũno, mũno, nditũ nditũ matũraga njũru mathaithaga mũno. mũndũ ndeithia karo nĩ ngeretie gũtiga ndirahota. Side effects cia masturbation na nĩ cirastaga longer than ũrĩa mũndũ akoragwo akĩ anticipate. To premature ejaculation, ona even the psychological torture, gũtindaga hakiri ciaku na- na na nĩgetha ũmenye nĩ njũru ũthiaga kũnyonga wĩhithĩte Na andũ nĩkĩ. arĩa maranyonga ũgakora nginya athuri akũrũ nĩ maranyonga manke. Ĩ, na nyongaga ĩhithĩte. Nĩ imagine mũndũ ta Ndĩronire ũmwe ĩ egũtiga kĩgerio Athiĩ akanyonge. Akamba gũthiĩ kĩremire wona kĩũria kĩaritũha Ndareciria rĩ, tondũ hakiri nĩ ciakwamĩte, agokĩra cikwamĩte. agateng'era kĩoro ena. Na ndĩronire ũngĩ na kũu Arusha ekũnyonga na karatathi ka naironi. Gaka kahũthũ gaka kagirio gũkũ rĩ, arakahũthĩra koko kenyewe nĩko arahũthĩra rĩu rĩ, andũ na nĩguo Karĩ- maingĩhire karĩ rĩ, atĩa? ndigagwo nĩ arũme. Eh, kĩ andũ make era mũranjĩria atĩrĩrĩ, rora, kunyonga ni lazima, bora nisibadilishe mkono, huyo ni maraya. Anjandĩkĩra ah ũguo andũ mawaganu marĩa menamo gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa rĩ. Nake rĩ, Oi, mũndũ Jesu. ũcio rĩ, rĩu amenye no agĩe na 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 secondary infertility, no atuĩke infertile, subfertile, no athiĩ ũguo anyonge nginya hakiri-inĩ ciake rĩ ithũke. Kwanja kenjĩre andũ amwe, kwanja andũ arĩa manyongaga makĩhũthagĩra pono either ya video kana pono ya ya ibuku, arora ibuku ũguo acoka rĩu arahũthĩra ibuku ĩ akĩnyongaga, arahũthĩra ibuku ĩ arorete video, wewe uko na bahati mbaya sana. Kĩũrĩgĩtarĩ wĩ handũ horu mũno, na nginya Americans arĩa maratũraga masapotaga pono pono ĩyo ya kũnyonga mũndũ eroreire, aranyonga manke na nĩ eroreire pono, koguo Atĩa eroreire atĩa ndũkĩũĩ rĩu nĩ ũrĩa rĩrĩ ararora rĩrĩ rĩngĩ ona amwe Nĩ maroraga mũhiki arerorera. Ĩni nĩ mũhiki, nĩ mũhiki mareka gĩko kĩu na kĩmũndũ na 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 mũrigo wa mũndũrũme ũyũ rĩ, ona nĩ artificial, ona gũtirĩ gĩko ta kĩu, no arerorera mũhiki ũrĩa mareka nake akaripiti guo, no araripiti na guoko. Kũragĩkinyire hĩndĩ ona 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 wathikĩrĩria ũkaigua nĩ twareherwo Samantha, Samantha, na nĩ twareherwo ningĩ ya mũndũrũme ĩretwo atĩa, nĩ kũrokire ya ya mũ- ya ya mũndũrũme. Ĩhana ta Samantha. Ĩhana rĩu ndũĩ Ya plastic. Ya plastic. Karetwo Karis. Karish. Ũgakua rĩu, ũgũkua atĩa? Rĩu rĩ, ndũĩ totorĩa Kanyamoro kanini tũrĩkagĩra kĩbondo-inĩ. Ĩ. Kaĩ nama nĩ tũthire ĩ. No mũregire gũkena Syllabus rĩu. nĩ ĩrateng'era ĩno. Yeah. Nawe karekire ũguo kamwe na ndamwĩrire haha ĩ mũtumia ĩ akahũthagĩra wona kwa maũndũ mothe marĩka rĩ, atiga ciana igĩka homework rĩ, agathiĩ rumu yake. Rĩu ciana iria iguaga mami akiuga Ũcio, oi Ngai, ah, rĩu rĩ kana gaka kairĩtu gagĩcemba nyina na kihũrũ ũguo gagĩkĩona imamirĩ njokete Karĩ gũkahe kĩekaga. wiki karĩ kĩekaga gakĩona nĩ akoragwo na kanyamũ kau getagwo atĩa? Eh, Ageta karisi. Vibrator. Ka vibrator. Nĩ karĩ rĩtwa we. Haya, kairĩtu gakĩiya hĩndĩ ya gũcoka cukuru, na ti tene, kairĩtu kaiya rĩ, gagĩcoka cukuru nako, ciana ici ingĩ ciakoma rĩ, gakoya kanyamũ karĩa ndũĩ gekĩragwo mahiga, kũrĩ twa mahiga ma, ma toci. Nako gagĩgĩ. Gagĩka na gakegambithia ta nyina. Atĩa? Kaĩ we ũtaiguaga ũrĩa We twendaga ũtũhĩho, we nĩ ũhotaga gũciheana. Ũguo akĩrĩ guo rĩu society rĩ nĩ kwĩbanga gũkũ, nĩ kwĩbanga, tondũ twarega kwĩbanga rĩ, nĩ tũkũbangwo nĩ mathĩna. Yeah, right. Tũkũbangwo nĩ rĩrĩ, nĩ Americans, tũkũbangwo nĩ British, tũkũbangwo nĩ Indians, tũkũbangwo twĩkage waganu ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Sodom and Gomorrah. Gomorrah, na nĩguo tũrarũa naguo. Ti kwagana tũkoragwo tũrĩ aganu. Kairĩtu ĩ gagĩtwarire kũrĩa ndomu, tũirĩtu tũtũ tũngĩ rĩ, natuo twaigua ci ci ci, natuo tũkauga karĩ kĩ wĩkaga, akiuga ke rĩu mekũhaka tũguta ĩ, tũguta makehaka ndomu ng'ima ya airĩtu 60 rĩ, 40 makĩgĩa mũkingo tondũ marahũthĩra vibrator ĩno ĩmwe ngĩtwo. Ona atumia nĩo maihũrĩtie ũhoro ũcio. Ndagĩtarĩ, niĩ ngeretie gũtiga kũnyonga mankĩ, ndĩkĩikaraga ngaigua ndaikia kĩara kuo cu. Ĩni, na rĩu rĩ, mũthenya ũrĩa akabatara mwana rĩ, eta mũndũrũme akaigua tarĩ mũcakũ ekĩrwo, tondũ amenyerire kũrĩ mamenyagĩra rĩrĩ rĩru, kũrĩ mamenyagĩra rĩrĩ Kwĩ andũ komũ. Mahũthagĩra irigũ. Irigũ irigũ rĩtutu. Ona he andũ hera Maka njoki rĩragwo gojeti. atĩ ũngĩgathiĩ kwa mũirĩtu ũkore irigũ ndũkarĩa, wahota kũrĩa mũrũme. Ĩni, ndũkũrĩa mũrũme. Rĩu koguo rĩ, maũndũ maya tũrauga atĩrĩrĩ, mombĩtwo nĩ Ngai na mombĩtwo ma gũciarana, gũciarana nĩgetha rũrĩrĩ rwake rũtikanathire. Namba igĩrĩ, maũndũ maya mombĩtwo ma gũkenanagia na ti ũmwe akenie ũyũ ũngĩ. Nĩ gũkenania. Nĩ gũkenania. Ũyũ agũkenia rĩ, nawe mũkenie. Ũyũ akũhutia rĩ, nawe mũhutie. Ũyũ akwĩra "I love you" rĩ, mwĩre "I love you more". Twaranai ũguo. Ũyũ akwĩra kiugo kĩega rĩ, nawe ũkamwĩra kĩega. Tigai gũtwara ũhoro wa generation Z kũu. Haya, thank you. Twatigĩrwo ndagĩka nini tu nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkirie tabarĩra ya kwĩbanga, no ndingĩtĩkĩra tũrĩkirie tabarĩra ya kwĩbanga nitakũrĩkĩrie kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanire nawe, atĩ itanarĩkĩrĩria nĩ ngũkũhe ciringi 300,000, na ngũkũhe ciringi 300,000 angĩkorwo nĩ ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa. Wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkwandĩka 91 91 55 account, wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay, nĩ gũkũhe mbeca oro rĩu thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Angĩkorwo nĩ ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ wandĩke 91 91 55 na nĩ ngũkũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Bwana yangu na mdara anamwaga, is it normal? Mdara nĩ kũmuonga? Well. Na nĩ nderwo ngũrie ũhoro wĩgiĩ hydrogen sulfenic. Nĩguo? I think so, that's the word. Ah, imwe na nĩ njerũ mũno ndiciũĩ. Hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide Na nĩ nderwo kĩrĩa? nĩ Njeri wa Gathuria, njĩra ngwĩre Dubai tigetagwo kadildo. Dildol. Karĩa karĩa ka mũthuri nĩ getagwo kadildo. Ĩĩ ni tiko gũcaragia ithe ona gĩkũyũ-inĩ nĩ kena rĩtwa. Thiĩ na mbere We mũcarie. Karo, nĩ ũĩ kadildo? Nĩ wakona? Mũkristiano. Ndĩkĩrĩ mũkristo, ndĩkĩrĩ mũkristo. Niĩ nĩ njugaga ndeherwo kiriniki-inĩ, na agoka nako na akamwĩra, "Demonstrate what you do." Na rĩu tondũ nĩ Nĩ kwa ũronaga ndagĩtarĩ. Samantha, we ndagĩtarĩ? Samantha ndirĩ ndona. No wende kuona? Ĩĩ, no nyende Samantha ũrĩa kuona. ũhana mũndũ Ona akĩrĩ gasamantha kangĩ kathondeketwo ka mũthuri. Kamũhu kamũhu kagũikia mũhuko. Gagũikia mũhuko wa nyota, ũkaingĩra o hau mabebe-inĩ. Kai. Rĩu rĩ, Kaigua mũthuri niĩ ona ndikwenda kuga nĩ wĩhia mũragani, sacrilegious sin. Ngwenda kuga atĩrĩ, nĩ mwenina. Sodom na Gomora kwarĩ kũũru gũcinda ũũ. Ona tondũ nĩ maigaga nĩ twaragia maũndũ haha, waganu ũrĩa wĩ thĩ Wĩkuo, ĩno. yeah, ciĩkuo. Ĩ, nĩ waganu mũkĩru Ciĩkuo. mũno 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 mũno. Na mũmenyere gũtĩkwo advantage nĩ mabũrũri ma kũraya. Wona mamenya ũrĩa mwenda, kĩrĩa mwendete. Magathondeka. Magamũthondekera. Maigua nĩ mũrenda mũno, nĩ mũra dry hĩndĩ ya sex, magathondeka thamuni kana tũmaguta na tũkabatithio karĩtwa kega na tũgacorwo kairĩtu. Aya, thank you. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria chamu njĩtĩkĩria nyambe heane ciringi 300,000 tondũ twatigia ndagĩka oro nini tu. Heane ciringi 300,000 kwĩ mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake athiĩ kwa Mpesa, andĩka 91 91 55 account rĩmwe, ĩkĩra kameme, ĩkĩra ciringi 99. Arĩkia gwĩkĩra ciringi 99, ekĩra okay. Arĩkia gwĩka ũguo, nĩwe ndĩrenda kũmwĩta. Ah, Moses Mwaũra. Hello. Mwaũra, wĩ mwega? Mũno mũno. Ũhoro waku? Ti mũru. Ndũkĩrĩ o kuo wega? Ĩĩ, o wega. Ndagwĩta nĩ ihenya kuma gũkũ gwa kwĩbanga ĩ. Ndanengerwo tũmang'otore nĩ andũ metagwo Dumu na Roto nĩ kũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩao. Ĩ, nĩ ngũgeretie. Na we nĩwe mũhotani witũ ũmũthĩ wa ciringi 300,000. Ngwĩre congratulation. Ayayayaya, atĩ? Congratulation, we nĩ mũhotani witũ wa 300,000. We we! Thank you so much, asante sana, thank you. Nĩkĩ akenage chamu na ithuĩ tũrĩkĩrĩrie nĩ Asante. tondũ nĩ twambĩrĩria Thank you, mũthenya thank ũngĩ you, na thank tũgacokia you. ngatho cia mwanya. Asante sana, Karo. Nĩ tũrĩkĩrĩrie, twĩre mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ wa gũikara healthy na ũtũre nĩ atĩa wĩkaga, na mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Wow, okay, thank you mũno nĩ gũikara na ithuĩ, mwĩroreri witũ. Nĩ ndĩramenya kwĩna arĩa maikara na ithuĩ Facebook, maikara na ithuĩ online, maikara na ithuĩ TV-inĩ nginyagia ndagĩka ĩno ya mũico twarĩkĩrĩria. Njĩtagwo Caro, your health coach kana tata wa mũrĩo, na ngoragwo ngĩrora maũndũ ma kĩmerera, ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ. Ngoragwo thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Thĩka, headquarter itũ ĩ Thĩka section 9, ũtanakinya Chania Tourist Lodge nĩ ũkuona ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo RNB, Rejuvenating Nature's Beam. O mwena ũcio waku wa ũrĩo nĩ ũkuona kambuni ĩna nĩ yandĩkĩtwo Get Healthy.